Mũnene wanyinamĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩ ngũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ thire mũnene wanyinamĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo rima wanyumĩrĩire ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩ ngũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ. Jesu we nĩ wega, Jesu nĩ wega, tuwete nĩ wega, nĩ ũkĩiganĩra rwĩmbo-inĩ nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ ũnduĩkĩire mwega. Rĩu njuge atĩa menyithio ũyũ ũkuĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu tiruo werũ gũkũnina iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko. Hĩ, rĩu njuge atĩa menyithio ũyũ ũkuĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu tiruo werũ gũkũnina iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko. Hey, hey. Hey. Wega, wega, wega. Oh. Jesu nĩ wega. Nĩ wega Baba. Oh. Jehova nisi. Jireh. Wega, wega, wega. Hey. Wega, wega mũno. Wega, wega mũno. Ũrĩra baba. Ndakwĩra nĩ wega, nĩ wega nĩ ũrĩa wĩkĩte Jehova, na ndinakwĩra nĩ wega mwaka ũcio wathira nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ o ramaboshirarara rekayantereboshia ona ndwerirwo nĩ wega Jehova nĩ kana karĩa wahonokirie maĩ mahiũ mũihũro-inĩ wa maĩ nĩ wega ĩrĩrĩrĩrĩrĩ nĩ wega nĩ wega nĩ wega mbura ĩraurire na twĩ muoyo nĩ wega Jehova tũtigaine tũtigaine gũkwĩra nĩ wega. Hey, Jehova nĩ wega ndoiga nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ ũnduĩkĩire mwega Jehova nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ mwaka mwerũ. Yeah. Asante sana, etagwo Bishop Sammy K. Rũrũ rwĩtagwo nĩ wega gĩthaa gĩa thĩrĩko mũthĩ. Twakĩambĩrĩria na gũcokia ngatho atĩ ũmwe witũ na gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ thank you, wĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega, mũciĩ mwega, ciana ũhetwo, ũgima mwega wa mwĩrĩ, thayũ wa ngoro na wa meciria. Oh yes. Ona rwĩna ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ wa ruo Jehova. Rĩu karibu sana mathaa nĩ 3 ma kũmatha gũthũkũma gũtukũra wĩra kuma thaa ici nginya cia thaa 7 cia mĩaraho harĩa hothe ũrĩ. How are you? Good morning to you. Wĩ mwega wa mathaa mwathani agocwo tũmũkumie Yesu Kristo kwanyu kũhana atĩa nĩ ũrairie mwaki nĩ ũrokire kũmatha itinagwo nĩ itheo ici na ikorwo twacimatha twacimatha tũcione twaciona irũmie moko cirũmie moko nake Ngai atũteithie gũciramata. Karibu sana. I thank you, Jesus. Say la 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 la. Rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ wa ruo Jehova ndarwandĩka rũrĩ ta ngatho ciakwa nĩ ũtuĩkĩte rwĩmbo. Rwĩmbo rwa wa Rĩu nĩ twakora mũthikĩrĩria ũmũthĩ nĩ Thursday kana throwback Thursday, Thursday tarĩki 14 mweri wa gatano mwaka-inĩ wa 2026. Timu ya Facebook atwe live Inoro FM, YouTube Inoro FM, X Inoro KE, TikTok Inoro FM 22989. Kuna kũmũthikĩrĩria nĩ mwena wa SMS, ũngĩthiĩ mwena ũcio nĩ ũgũtuona. Reke tũmenye we, how is your Thursday morning? Na thank you so much. Nĩ kwenda Inoro kũrĩcagũra na kũrĩtua ceceni yaku kũna. Asante sana. Wĩtagwo mũciĩ ũtuginotana oyeza ĩna mũrata ere mũrata. Gĩthaa kĩa mũthũkũmi, gĩthaa gĩa kũmatha nĩkĩo gĩkĩ. I thank you, Jesus. Aha, tuga na iko twacimatha twaciona na iko twacimatha twacimatha tucione twaciona irũmia moko cirũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata uga amen. Wĩna ndagĩka nini. Muthenya mwerũ, kĩrathimo kĩerũ, gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tuga wokĩra rũcinĩ wakora wĩna hinya wa kumagara kũrangithia magũrũ maku thĩ, ĩraga Ngai nĩ thengio. Ndũkoragwo harĩ ũndũ wa kawaida, ti kwagĩra ca wa matha, nĩ tha na ũtugi wa Jehova na iria atũrũkagia o rũcinĩ o rũcinĩ, na nĩkĩo tũramwĩra nĩ wega. Oh yes, we ũrokete kũmatha, we werekeire imathĩro, gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ. Mũndũ wĩ handũ thoko-inĩ akĩendia kana agĩthogora, good morning. Ndereba wĩ handũ, ndonda wĩ handũ, kamagĩra wĩ handũ, good morning. Ũcio ũrathiĩ na nduthi, ũcio wĩna tuktuka, ũcio wĩna mbĩgĩ, ũcio wĩna ngari nginya ya ng'ombe, ũcio wĩna ngari ya bunda, ũcio ũretũma gĩthaa-inĩ gĩkĩ, gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ. Ũcio wĩ mũgũnda, good morning. Bundi wĩ handũ, kanda ya moko ĩ handũ, mũndũ gatuka-inĩ gake akĩendia iria, akĩendia cukari, ũcio ũrokire gwĩtũma, ũcio wĩna marĩ marĩ, ũcio ũrendia iratũ, ũcio ũrendia cia mĩarĩro, ũcio wĩna mbucarĩ yake, ũcio wĩna mũkawa wake, we ũramenya ũkĩrire gwĩtũma, gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ. Good morning to you. Wĩ Kenya na kũrĩa na Kenya nĩ twakũra wa matha, karibu sana. Tell a friend to tell a friend atĩ nĩ gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka na twathĩrĩrĩka peke yake, ĩtagwo TBT edition. Karibu sana na nĩtũkũina rwĩmbo rũrũ mũthikĩrĩria, tũkũrũina tũgĩthuna cati, tũkũrũina nĩguo twambatie woiro, nĩguo nginya tũgĩe na mayo ma kũmatha, na tũkũina gĩbungo kĩa mbere kana gĩa kerĩ hana tũkwĩra gĩko note kũrũgama atumia kũrĩa thoko-inĩ moko igũrũ tũcokie ngatho athuri na atumia othe, anake na airĩtu. I thank you, Jesus. Say la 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 la. Rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini, iganĩra thĩinĩ waruo Jehova, ndarwandĩka rũrĩ ta ngatho ciakwa, nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. He rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini, iganĩra thĩinĩ waruo Jehova, ndarwandĩka rũrĩ ta ngatho ciakwa, nĩtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. Jehova Baba, Yaiga nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega, Jehova Baba wakwa, mwega. Ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ũtungata-inĩ ndahovanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro, nĩ ndonete mũico wa ũtungata ũyũ, mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ũtungata-inĩ ũyũ ndahovanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro, nĩ ndonete mũico wa ũtungata ũyũ, mũrata Jesu ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Nĩ wega, oh, nĩ wega. Sererarababo. Ũtuĩkĩte Jesu, Jesu, wega. Shekarabazia tuĩkĩte mũrata, mũrata Jesu orima. Ndwandigire Rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria, twĩtiarĩ kũmatha tũhana ũguo. Iganĩra. Rĩu nĩ indo itwĩtĩkĩre, indo cia twĩtĩkĩra, manyũmba manene twake, mĩciĩ mĩega tũgĩe, makari manene tũgĩe, ciana na atumia maheanwo, athuri maheanwo, ciana ciũke ciĩ mahatha mahatha, uga amen. I thank you, Jesus. Oi! Shela la. Narĩ kĩ kĩ we ũrenda hau? Niĩ Nĩ harĩ indo icio ugaga tũheo, we wendaga kĩ? Icio ndĩrarathĩra mũthikĩrĩria. Ciana. Ndauga manyũmba manene, manyũmba manene, mĩciĩ ĩrĩa mĩthaka mĩthaka wonaga, ũkauga no nyende kũgĩa. Ngai atũhe. Ndakũrathĩra mũthikĩrĩria, ndauga nĩ tũgĩe Amen. Makari maya manene manene wonaga bara, mĩrao mĩrao, mĩtungu mĩtungu, ta ya Kamau wa Kang'ethe gavana. Oi baba. Ndakũrathĩra, ndauga tũgĩe. Amen. Arĩa matarĩ na athuri na nĩ mendaga, noko matiendaga. Ti mũndũ wothe wendaga mũthuri. No ũrĩa ũtarĩ na mũthuri na nĩ endaga, Ngai amũhe. Ngai amũhe. Amen. Ũrĩa ũtarĩ na mũtumia na nĩ eriragĩria, Ngai amũhe. nake Ngai amũhe. Hallelujah. Arĩa marenda ciana, Ngai amanengere mahatha. Ona cio nĩ kũrĩ Mahatha. matendaga. Thea thea. Hena andũ monaga ciana ciĩ mbũtha Ĩĩ biũ. Na matiendaga ũndũ ũcio completely. Ĩĩ biũ. So acio meho. No ũcio ũrenda mwana rĩ, na akenda ciana rĩ, twamũhoera mahatha mahatha, Amen. mahatha. Amen. Na agĩka macio mothe, twamũhoera ũgima mwega wa mwĩrĩ, twamũhoera thayũ wa ngoro na wa meciria, twamũhoera kũgacĩra, Amen. kũrathimwo, Amen. gũtherema. Amen. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ. Amen. Good morning. Good morning, good morning. Niko fiti. Rĩu harĩ indo icio ciothe ngũragia atĩrĩrĩ, we wendaga irĩkũ? Mũciĩ mũnene. Amen. Mũciĩ kĩrorerwa. Amen. Kĩnyũmba gĩthaka. Ngai ameni. Akũnengere. Gĩkari gĩtungu kĩigana ta niĩ. Ngai nengera. Akũnengere. Mũthuri wena indo. Ah. Ngai. Mũico wa ũtungata ũyũ. Ũcoke ũnyongere twana twĩrĩ. Ah. Ũkĩtheria nĩ wega. Oh, nĩ wega. Cerera bau. Kahĩra kairĩtu. Ah. Ũtukanie. Ũtuĩkĩte Ndũkahe burindi ĩmwe. Jesũ. Gũgakena gũkũnyita mũtwe. Wega. Rĩu kĩhĩ ũngĩenda tũirĩtu twĩrĩ kana tũhĩ twĩrĩ? Tũirĩtu twĩrĩ na kahĩĩ gaka. Ng'ande tũke twĩ hamwe hamwe. Ĩni wenda mwaka ũyũ fua ũyũ ũngĩ ũgĩthiĩ Ĩhĩ, tũke twĩ mahatha o rĩmwe. Mahatha nĩ makũngũrũkia. Ti thirikari-inĩ ĩno, mahatha na thirikari ĩno ũkũhurũka, no niĩ no nyende gũkuona wĩ We mũritũ. Nawe harĩ maũndũ macio tũrahoya Niĩ ũkwenda no nyende rũrĩkũ? gũkuona wĩ mũritũ. Niĩ mama Ngai, tondũ nĩ ngagoca baba Ngai, tũma ũndũ wĩkĩke Ngai, nguonage ũgĩthiĩ ũ twathiĩ harĩa ũkauga atĩ ũrenda tũboga tũkabici, tondũ ndirĩ namo mahu nĩ kĩ tũrenda kabici itarĩ na maguta ikarangĩte, ndiũĩ nĩkĩ mũranagia atumia aritũ moranagia na irio, tukaiga atĩ ũrenda o kĩembe, rũciũ ũkauga ndũrenda rĩu iembe, enda tũmaĩ twa ndimũ. No nyende magũkuona wĩ mũritũ, ndwĩrutanĩri wa karĩndĩ ũpurubu andũ aya wrong atĩ no ũgĩe Kĩgĩte. Kangĩ. Aca. Kainoro, rĩu ũgĩe kainoro. Ah, nĩ Ngai ũheanaga. At his Yani own we rũtha time. waugire no ũthire wahĩa kũgũrũ. Nathiĩ rwa maternity. Nathiĩ rũtha rwa maternity. Rũtha we no ũgũire kana no ũhĩire kũgũrũ, ndũngĩthi rũtha. Nĩkĩ ũrenda kamwende? Ĩ kana ndũgĩe kana ta andũ arĩa angĩ. Kĩrĩ Arĩ nako. kũgĩe rũtha, ũgĩe rũtha, ũthiĩ rũtha rwa kana maternity. Njire ngoro. Jehova ndarwandĩka rũrĩ ta ngatho ciakwa nĩtuĩkĩte. Ah. Wambie kũmena kana kanyonie ũmene ndoka gũkũ ndĩrageria gũgũkenia, ingĩkũhoera rũtha tene mũno. Aira ka Ngai rĩ. Ĩĩ, noko kega. Exactly. No menye nĩ akũhete kahinda, ti atĩ nĩko kega nĩwe ũrarega gũkahũthĩra kau akũhete. Akinyia mĩaka 50 wambie kwĩrirĩria ciana, hĩndĩ ĩyo menopause ĩraringa mũrango. Mũndũ anjũria kĩ? Ũgĩe kana, it is the high time, it is the high time at you are young, at your early 45s. Iganĩra thĩinĩ wa ruo Jehova. Ũkũgĩa kana yaku ci Ũkagĩa kana goka wathiĩ gũgacerera kerwo cũcũ nĩ oka. Wathiĩ gũgacerera ge pipi tu. Gũkũ nĩ haku ũkagĩra kana rĩ ũkaria raizi. Wagĩa kana wathiĩ gũkarora pipi tu ũkerwo cũcũ amekuja. Wathiĩ ũinamĩte. Ndũgĩe thaa ici wĩna 45. By the way, ũraturn 46 kĩrĩa July. Mi si mzee hivyo. Mũkũrũ ũguo ti kairĩtu. I'm not old. Ũraturn 46 Tigana July. na niĩ. July 1st. Shindwe. Arĩa mamenyanĩte na mwathani wao marĩkaga maũndũ mothe ma ũcamba nĩkĩcama na mũrĩre. Ngwĩre by the way Kamonde na ndigũcokera rĩngĩ. Nĩwona issue ya age ndũkananjĩre rĩngĩ. Mimi ni baby girl. Korakĩrakara. Mĩaka Mĩaka 46. kĩrĩa Ngai ũtũheaga. Ndĩna mĩaka 46. Ndũkinyĩtie ũraturn July 1. July 1st. Twĩna birthday ya Wakarĩndĩ July 1st. Na mĩaka igana. 46. You'll be turning 46 and 47. Ndiũ wakenjiarire ndũmere. Wakarĩndĩ is turning 46. No, I'm not. Na arauga ndarenda kũgĩa ka. Ũkagĩa na We! 51. 50 Niĩ ndirĩ na mĩaka ĩyo ũrauga Okay, amba ũtige haha. tũtare menopause ĩno ũtakinyĩtie ya turu ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo primarito. Arĩa mamenyanĩte na mwathani wao Ũtakinyĩtie rĩa yo rĩ. Nikome. Wakarĩndĩ ĩtagwo atĩa? Nikome. Amba ũtige ũtakinyĩtie Kamonde Niĩ nikome. nĩ kĩũria ti gĩaku rĩu ndĩrorĩria mũthikĩrĩria. Kamonde nikome. Amba ũtige rĩu ngũrie. Nĩ ndera we. Amba ũtige Kamonde. ũtakinyĩtie menopause. No ĩrĩa- tũhĩtanĩrie maũndũ maingĩ. But issue to do with my age. Rĩkorwo rĩ rĩa mbere Na rĩa mũico. na rĩa mũico. Rĩu ndirakũria ũhoro wa age. Ndũkĩnjĩre niĩ kĩrĩa ndĩrenda kũmenya ũtakinyĩtie menopause ya turu rĩ. Ndiũĩ Ĩyo ĩngĩ ĩtagwo ndiũĩ atĩa? ndwathomire. Basi ĩyo ĩtagwo primarito menopause nĩyo wĩnayo rĩu. Midlife crisis. Oneyo rĩu. Niĩ ndekairĩtu kanini. Ũratanĩke. Mimi ni baby girl. Wĩna mĩaka igana? Sijui. 20? Mi ni kadem kayang. 20? Mtoto ni mmoja tu nimepata. Ako ni kasichana. Ni uguta. Kadogo. Mwili ndo kubwa lakini mi ni kayeng. Mi ni kadem. Kwanza ni kasupa. Ũkoretwo industry-inĩ Kadem kadem kakona makadimple. Kadem kakona makadenya. Na kakona frrrr. Ah, usiniambie mimi. Nĩ ndona we ndũrĩte thĩna ndona mbica yaku ya TBT ndona thuti ĩrĩa wĩnayo thuti ĩyo yekĩragwo nĩ chairlady peke yake wa kanitha TBT yaku ndona wĩna thuti karinda keho na ka blouse gekĩragwo ũũ ndũngĩndarĩra atĩ nĩ ũrĩte thĩna we ka blouse kau na karinda kau ciekĩragwo nĩ mũndũ ũmwe gĩcagi kĩgima nekĩraga wiki ng'ima ndarutaga warutĩte kũ Sijui nilikuwa na do. hĩndĩ ĩyo ndwakinyĩte nĩ waumĩte already nĩ waumĩte Embu gũthambĩria ngũrwe no goka mtaa Asa hau ndiakwenda ndacoka. Ndũĩ gĩcagi ndacokirio nĩ thĩna. Na nĩkuo wekĩragĩra thuti ĩno Ĩni. karĩ thĩna ũrĩkũ ũyũ kaĩ we thĩna waku karĩ kĩ kaĩ ũyũ ugaga thĩna nĩ kĩ harĩ we tondũ rĩrĩ ndũngĩkorwo wĩna thĩna na nĩwakorwo nĩ ũrabondi thuti ta ĩyo thĩna waku we warĩ wataraga kĩ thĩna nĩ kĩ harĩ we Thĩna nĩ gũkorwo rĩrĩ wĩna basics ta kĩ nĩ ũrarĩa nĩ ũrakoma nĩ ũrehumba no maũndũ maya mangĩ extra ta kĩ ta kumagara ũguo kidogo na arata ũcio ndũrahota. nĩguo ugaga thĩna Ah. Nĩ ũrĩ watahwo rĩu tiga rĩu na kwanyu kana kwanyu nĩ kũrĩ gwatahwo gũtirĩ guoka andũ a gũtaha aya K nginya na A F bau matirĩ moka Acama. ĩ we mwene kĩũmbe ndũrĩ watahwo God forbid. Ti ũndũ mwega na ona ithuĩ ndingĩenda. tũtũrĩte tugĩte God forbid no no twatahirwo God forbid ĩyo mami amĩrokagĩra o rũcinĩ o rũcinĩ na andũ a bau na KW Ĩrĩa ĩrĩa atumia. Ĩ! Ĩyo yokaga o mũciĩ o mũthenya KWF. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twehereire ũhoro wa gũtahwo nĩ acio erĩ rĩ baba agĩkorwo nake nĩ ambĩtie nĩ aingĩrĩtwo nĩ karata mũtwe Gambling. Othaga karata. Gambling. Ĩni Ai. mothagĩra nginya ng'ombe he hĩndĩ mami yagĩrirwo agĩkama kĩrwo rĩkanjia Mzee aigĩrĩire ng'ombe. ĩni Kambuni ndwajamenya kare ndĩmugaga atĩ njohi nĩ addictive. Njohi niĩ ndiũĩ kĩndũ addictive ta karata. Mzae mzae gambla. Nĩ kũingĩ nĩ arata mamwĩkire atĩ na nĩ a kanitha nĩ kambuni ndĩrĩ kũhonoka. Mauma a kanitha magathiĩ na hau thutha wa kanitha magotha karata mena Henry etha Henry wa nyina ndũng'ũ magotha karata na wanjau Gira ng'ombe. Magĩũthaga kira kĩndũ mbia ciathira rĩ mambagia gũthĩra iria ciĩ mũciĩ. Baba nĩ ambĩte gũthĩra mũithikiri ũgakuo na he hĩndĩ arĩte mĩithikiri ene ĩrĩ rĩu nginya niĩ akĩna mũithikiri ona ndathiaga cukuru na mũithikiri wakwa ningĩ akĩhũthĩra ndingĩkora wetereirwo ngiuma cukuru nĩ ũrĩirwo rĩa mũico othithirie ng'ombe kahoreri. Ithuĩ twagĩa ng'ombe twamĩtaga kahoreri o twagĩa twamĩtaga kahoreri kambere gakua tũkĩgĩa kangĩ tũgĩgĩta o kahoreri. Mami athire agĩkama hwainĩ akĩrwo atĩrĩrĩ rĩkangia nĩyo ndagĩra baba ndokire na acio akũgĩra tondũ ndĩamenyaga mami nĩ ekũgũrũka nĩ kũtũma na atũma. Kwanyu gũtirĩ gwatahwo? Na God forbid. Ona ithuĩ nĩ tugaga God forbid. Gũtirĩ mũthi ndũrĩ ona aya tũtahagwo gũtirĩ. Niĩ rĩa mbere gũtahwo ndatahĩtwo tawa nona matawa maya ma mũndũ oyaga na rũni makĩrĩa na makoragwo na tawa na karendio na toci na sora. Icio niĩ nĩcio ciagĩrirwo nĩ arĩa mangombeire nemetwo nĩ kũrĩha. Makombeirwo indo icio? Nĩ mũndũ arutaga 3,000 ũkaneo TV na ũkaneo tawa na sora na karendio na gatoci konaga kũraihu na tũbarubu twao na magoka kũinstallera. Na rĩu ndaikara mũciĩ gũtarĩ wa gũikaria no gũtiarĩ thitima. Niĩ ndakorire kwĩ nduma nĩ magĩrire mokire magagũtaha. Nĩ mokire magĩtaha na tondũ ndacereirwo kũrĩha ndarĩ na arrears rĩ magĩkuanĩria nginya na uba yakwa rĩu. Ĩĩ ũndũ ũcio nĩ angĩkorwo ndabirire hĩndĩ ĩyo ndiakomire ndararire ngĩrĩra ma tondũ ndĩ nduma-inĩ na ndĩ gĩthaka-inĩ ũreciria mũndũ atahĩtwo kĩndũ kĩnene kĩhana atĩa. Acia Sami akiuga atĩ thirĩ mũnene atĩ kĩroko kĩmwe ngĩroka gũtahwo. Kai ndũkanende ũndũ ũcio kũharĩkĩre. It is bad. Gũtahwo Ngai niĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa niĩ nĩ njũĩ experience ya gũtahwo tondũ nĩ mũnatahwo nginya itĩ. Hatirĩ kĩndũ tũtarĩ twatahwo ithuĩ. Ithuĩ no ciana tũtaku. Ithuĩ twatahagwo rĩu makagĩra mami makanyitithia mami. Mami akĩrarĩte thero. Mami twagĩthiĩte kũmũrora borithi wa Njabini anyitithĩtio nĩ andũ a Kei na mbirio. Kĩama kĩrĩa kĩarĩ gĩa atumia. Kĩu gĩatũmaga mami agũrũke. Mami nĩ arĩongania maratathi nĩ ũndũ wa kĩama kĩu. David. Etagwo Jane Muthoni, ĩno nĩ throwback, rwĩtagwo tũkamũkĩra hinya rũrũ na nĩ remix. Nayo thaa 5 mũthikĩrĩria gatigaria ndagĩka cigana? Ĩtigarĩtie ndagĩka 8 peke yake mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM. Ĩnĩ wa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka na asante sana, SMS nĩ nyingĩ mũno. Mũthikĩrĩria ũkiuga wĩ tuned Facebook live, TikTok live, YouTube live, ona kũrĩa gwa tutu 989. Very good. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Rĩu rĩ tũrakinyirie kwa karĩndĩ. Ira. Ĩĩ. Ũrĩa mĩrĩ okire. Nĩ Muthoni. Muthoni. Muthoni nĩwe wahũrire mũrogi. Agĩkora mũrogi. Ĩĩ. Mũganga. Ĩ, mũganga rĩ. Mũciĩ. Ĩĩ. Akĩmũhũra agĩtiga turu. Ĩĩ. Rĩu ũmenye akorire ndarĩ athika mũtharaba. Ĩĩ. Na atiga ici ingĩ ciothe cia mũting'oe. Parafineria. Ĩĩ. Parafineria. Ko ciũĩ? Ciĩtagwo parafineria. Ĩĩ, nĩ ũciũĩ. Nĩ mathaga ma wĩra. Oh, Ĩĩ. rĩu rĩ Aha. ũmenye rĩu acitiga ũguo nĩ cianyamaririe gwitũ. Tondũ rĩu rĩ handũ ndahotire gũka gwĩka makadabura makadabura make. Rĩu niĩ gũtiagĩire na mũndũ ũngĩhota rĩrĩ gũcieheria. Mũthoni akĩgeria gũcihoera ateithire hinya. Athiĩ gũcihutia akaigua thiũrũra. Cigĩikara mũthenya wa mbere, mũthenya wa kerĩ nĩ cikiuragĩrwo hau nja. Hĩndĩ ĩrĩa ciurĩirwo mũthenya wa gatatũ rĩ, mami akĩũra maitho. Ma. Ĩ mami. Nake by the way onake ndarĩ atiga nĩ arĩraga maitho na rĩu ta niĩ. No arĩraga theka. Mami nĩ arĩraga maitho. Thĩna ũcio wamũnyitĩire hau. Tũikaikarĩte rĩ, baba nake akĩrwara mũngai. Oi, aha. Baba. Ĩ akĩrwara mũngai biũ. Nyamũ icio cikĩambĩrĩria gũtũnyarira mũciĩ wa mbui akĩũra. Mũciĩ? Ĩ nĩ akĩũra. Na agĩthiĩ akĩhika. Nĩ ahikire thikũ 3. Na ahikire thikũ 3 na arĩ form 3. Ĩ, kĩhika thikũ cigana? 3. Wa mbui. Rĩu gũtirĩ na mũndũ, mami rĩ ndarona. Baba nake mũngai nĩguo ũcio. Mĩrĩ rĩu nĩwe wathiaga wĩra. Mĩrĩ nĩ akoretwo arĩkia form 4. Rĩu nyamũ icio cigĩtũgia, cigĩtũgia, cigĩtũgia. Tũgĩta pastor. No pastor wa Nyoike. Nĩ wa kanitha itũ. Na baba hĩndĩ ĩyo arĩ pastor, na no nĩ arwarire mũngai. Nĩ mũhotire Rĩu hinya. tũgĩta ũrĩa wamũitĩrĩirie maguta. Ũrĩa wamũtuire pastor, agĩũka. Agĩũka na Bibilia. Agĩtũhoera, agĩtwarĩria, agĩtwarĩria, tũgĩcoka rĩu tũkĩhinga mũrango, tũhoe. Na indo icio rĩ, cikĩhatwo na kĩhato, cikĩrehwo, cikĩrehwo kĩrĩa, Metha-inĩ. cikĩrehwo haha citini. Mũhunjia akĩhoya, mũhunjia akĩhoya, mũhunjia akĩhoya, pastor akĩhoya. Baba no arahingũria maitho, arore kana nĩ ithire. O hĩndĩ no mũhunjia ahoete rĩ, mũganga rĩ, anga nĩ kana nĩ hinya ũcio wamwĩtire agĩre indo ciake, akĩingĩra. Aingĩra na kĩnyamũ tondũ haha nĩ ehakĩte kĩnyamũ kĩa hoiti ha ritho rĩmwe rĩ, mũhunjia akĩũra. Ũrĩa wa mbere, ũrĩa ũkũhoya macamanirie ũguo, hua. Agĩtigĩra rĩu tũgĩtigwo hau na baba, Na mũganga. na mũganga, na indo ciake. Na mũganga haha nĩ egũkĩ-, oka na kĩhato, nĩ indo ciake agĩra. Rĩu atĩ, abatiĩ atĩ ahate kũu nĩgetha athiĩ na indo ciake. Hau Mũthoni nĩho ariaraithĩire aca, nĩ batiĩ kũingata mũndũ ũyũ. Mũthoni akĩmũhũra ningĩ, akĩhũra mũganga rĩa kerĩ. Akĩmũhũra, akĩmwĩra ndũkue indo ciaku. Mũganga rĩu akĩoya indo ciake agĩthiĩ. Athiĩ rĩ, tũgĩtigwo na mami nĩ mũtumumu. Na baba Na baba mũngai. ndarĩ arahona mũngai. Rĩu ũmenye haha rĩu nĩ ithuĩ. Tũkĩgeria kũmũgetwara gũtwara mami thibitarĩ. Thibitarĩ ĩkĩrema. Tũkĩgeria gũtwara baba thibitarĩ. Thibitarĩ ĩkĩrema. Tũgĩta ũtata ũrĩa watũtwarĩte kwa Kwa mũganga. mũganga. Tũkĩmũria rĩu thĩna ũyũ tũgwĩka atĩa. Agĩthiĩ agĩta mũganga rĩu ũngĩ. Master. Rĩu master. Na nĩ atũhonirie. Ah, come on. Nĩ ahonirie mami mũganga ũcio wa kerĩ. Ĩ agĩũkire agĩka makadabura makadabura na mami akĩhona. Nginya baba nginya ũmũthĩ ũyũ. Akĩhingũka maitho. Rĩu ũngĩenda namba ya mũganga ũcio rĩ. Anatibu. Anatibu ugonjwa, Nguvu, nguvu, nguvu za macho, nguvu za kiume, mtu aliyepotea, aliye na mungai. Ũngĩenda namba cia mũganga ũcio. By the way nĩ atũhonirie. Na thĩna ũcio ndũrĩ wacoka, tũtiũĩ kana nĩ ũgoka, no ndũrĩ woka rĩngĩ. Rĩu niĩ ndihũraga aganga othe. Aca. Hena. Nĩ kũrĩega. Niĩ ũngĩkorwo wĩna thĩna, no wende tu. Aganga nĩ marĩ mbia. Ndiũĩ kũrĩa matwara. Ona kĩrĩa metirie no ngũkũ ĩmwe. Ũcio wa kerĩ no ngũkũ ĩmwe etirie. Ĩ, akĩrwo ĩthiũrũrũkio baba ũguo, athiũrũrũkio ũguo akĩona mũngai. Mami akĩrwo amĩtagarare akĩhingũka maitho. Onire ahingũka ambire kũhĩmbĩria baba. Ngai. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Ahingũka maitho nĩ Nĩ ihinda rĩa gũthĩrĩrĩka thĩrĩrĩka. Mami ahingũka maitho nĩ baba ahana gachari. Amũhĩmbĩirie. Ngai. Bamĩrĩ. Ithe wa mĩrĩ. Magakatio thĩ ũru wa karĩndĩ. Kũrĩaga ngega. Gati wĩra ndĩrakĩ advertise. Ũmenye wĩ mũhonoku. Ĩĩ ti wĩra ndĩra advertise. Wĩ mũhonoku. No nĩ wamenya nĩ matũteithirie. Ona ithuĩ twakĩrĩ ahonoku. Ah. Ndenda gũthaka rwĩmbo rũrũ rwa mwarimũ Moses Mungai tagwo thank you Ngai nĩ nyonete. No kĩrĩa ndĩramenya nĩ atĩ nĩ rũkũrengeka, no reke tũine gĩbungo gĩkĩ kĩmwe tu Peke yake. coke tũkũnengererie thĩinĩ wa gĩthaa gĩkĩ kĩngĩ. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga, arĩa othe makwĩhokete. Nĩngona magegania na tha ciaku. Thank you, thank you Ngai ũrotũgĩra. Nĩngona magegania na tha ciaku. Thank you, thank you Ngai ũrotũgĩra. Ndarĩ mũrwaru ũgĩũka kũhonia. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Amũkĩra ngatho ciakwa Baba. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga, arĩa othe makwĩhokete. Nĩngona magegania na tha ciaku. Thank you, thank you Ngai ũrotũgĩra. Nĩngona magegania na tha ciaku. Thank you, thank you Ngai ũrotũgĩra. Tũkwendaga gũcemithia rwĩmbo rũu ndũkarakare tondũ nĩ njũĩ hena andũ makũrakara kidogo nĩ kũrengerwo rwĩmbo rũu. Wega. No reke tũmanengererie wega gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ kuma thaa 5 nginya thaa 6. Mwarimũ Jagoni nĩ mũgatoreki ageithĩke sana. Yes. Benjamin Wangare nĩ mũgatoreki ageithĩke Ona mũno. Conjos. Joy wa Macharia, Ona Conjos. Jomo wa Nyathira, wa Karende wa Ndeithi, Na Aunty Fidelis. Fidelis wa Ng'ang'a. Ĩĩ. Nĩ nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ. Na mũthikĩria wothe mũgatorekio nake wĩna kũnja onake nĩ aigue endetwo mũno gũkũ kwa Inoro. Ĩĩ. Reke tũkũnengeria rwĩmbo rũu thutha wa mohoro ma thaa 5 tondũ Aunty Fidelis wa Ng'ang'a e haha. Reke tũmenyere kũhana Kenya na kũraya na Kenya. Good morning. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge. Ceceni ya ũndũire witũ. Ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma rũcinĩ, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Maobitha a rũhonge rwa wathani mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mathũkangĩtie njohi ngananie kũrũmĩrĩra mwerekera wa igoti nene. Maugĩte kũrũmĩrĩra mũngũrũri ũrĩa makoretwo magĩtabania, arugi na endia a njohi icio rĩu nĩ mathamĩire icigo-inĩ iria mariganĩtie ta kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Gĩthuĩ wa Irimũ no ũraithĩrania ici. Maabitha aya maugĩte maitĩte kangara rita 2000 na njohi ingĩ iria cianyitĩtwo ikĩenderio mũingĩ ihĩtũkĩtie thikũ cia wagĩrĩru, na thutha wa ekũĩrwo gũkinyio igoti-inĩ na gũtuĩrwo, igoti rĩraheana watho wa gũitwo kwa njohi ĩno. Ũyũ nĩ mũnini wa komishona wa Laikipia Patrick Muli. Tumemwaga liters za kagara over 2000 ambao zilikuwa zimeshikwa na zilienda kotini na zingine chang'aa, kiwa chang'aa, and then kuna expired products ya pombe zingine zime expire 2024 2023 na zilikuwa kwa market. Komanda wa borithi wa Laikipia irathĩro Daniel Kitavi augĩte rĩu rũhonge rwa ũcirithania bũrũri-inĩ nĩ rũranyitanĩra mbara-inĩ ya njohi ngananie nĩ amu rũtirarekereria ekũĩrwo na faini nini ta hau kabere. Now we are working very well na tuko na cooperation pamoja, kwa sababu tulikuwa na mkutano wa CUC na tuliharmonize kila kitu, so tunaona kwamba hizo kesi kupeleka pale kotini zinaenda kwa haraka, na tunashukuru ile cooperation iko between the police ama the NPS and the judiciary. Maabitha aya maugĩte thengia igeria rĩao rĩa kũhũrana na njohi ĩno, amĩthondeki rĩu mathamĩire kaunti-inĩ cia Nyĩrĩ na Meru, na nĩkuo maramĩthondekera na gũcoka kũmĩendia na nyuki. Kuna area moja ambayo inaitwa Kangaita na area nyingine ambayo inaitwa Ishuga pale. Hizo area zote tumeamua kuzivamia kwa sababu wao ndio wanafanya watu wa Nanyuki town waendelee kuwa wanauza pombe. Marutĩire mũingĩ mũkana wa kũruga na kwendia njohi ngananie, makiuga makũmĩkinyĩra nginya kũrĩa ũthondeki wayo ũtigarĩire. Actually watu wengi wametorokea the neighboring sub counties, na tumesema kama kamati ya salama leo tumesema tunaenda those neighboring sub counties tuweze kutoa hiyo pombe, manake watu wengi wamehamia wanaenda huko. Wale ambao tuliwafukuza pande ya Liki ya Majengo wameambia kwingine. Mambo ya chang'aa, mambo ya kangara ambao tunamwaga hiyo, tunaendelea, it's an ongoing fight, so tutaendelea kupigana mpaka dakika ya mwisho. Githui wa Wairimu, Laikipia. Arutwo na kuma thukuru wa Magereza Academy uria uri mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ maikĩtio ngono marakuruhanio na mahĩtia ma kũnyita itemi harĩ gũcina nyũmba ya toro thukuru-inĩ ũcio mũthenya ũtukũ wa mũthenya wa ira. Ani Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Kũringana na Lawrence Mugaka ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya aciari a cukuru ũyũ, augĩte macũngĩrĩirie kũũhinga kuona rĩu gũtirĩ kũndũ arutwo aya mangĩkoma, akiuga rũhonge rwa DCI nĩ ruoereire ndeto ĩno. We cannot congest students in a very small room for healthy purposes. So that's where we are, the board and all the stakeholders have agreed that we should send the boys home for their safety. Dom zilianza ilichoma on Sunday, but hatu kwanza kujua kaambiwa tusipigie wazazi, afu tena sasa on Tuesday ndo sasa wazazi waliitwa, ilichomea mara mbili. Aciari magĩtarĩria ũrĩa maramũkĩrire riboti mũthenya wa ira rũcinĩ ĩgiĩ wagagu gatagatĩ ka arutwo nginyagia gũkinyanĩrio kũhingwo gwa cukuru ũyũ hwaĩ-inĩ. Niliitwa hapa usiku, shule imechomeka na mtoto wangu amechomekewa na kila kitu, na alichomekewa on Sunday, lakini tunaambiwa leo kwanza kulichomeka Sunday, tena usiku kukachomeka. Leo ndio ninajua ati hata mtoto wangu alichomekewa Sunday, akapewa nguo hapa ya kuchange, na kuna wengine naona hapa wameumia miguu. Sasa kile kinaniuma sana zaidi ya sana shwari, mtoto wangu amebebwa hapa juu juu ati yeye ndio crime, sijui amefanya hiyo maneno. Sasa mimi ninashindwa shwari, mtoto kama huyo nitaanza wapi sasa? They went back to the CCTV and they brought the CCTV expert, the CCTV ran, and it was very clear that the boys were seen there. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Kũngĩ nakuo ũhũthĩri wa ikundi cia nyanake mĩcemanio-inĩ ya ũteti nĩ mũtugo ũthiĩte na mbere na gũkũmithio. Mũthikabu mũnyitĩrĩri wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Eldoret Joseph Obanyi nĩwe ũikĩtie rĩtana rĩrĩ akiuga nĩ mũtugo ũngĩcoka kũrehe waganu bũrũri-inĩ matukũ-inĩ maroka. Salome Mũrugi nĩ aratarĩria. Akĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Obanyi arauga atĩ ti wega mũtugo ũcio kũrekererio ũthiĩ na mbere, akiuga tayarĩ andũ aingĩ nĩ marĩkĩtie kũgurario rĩrĩa ngũĩ ciatũmũka mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti, na kuongerera atĩ ũndũ ũcio wahota kũrehe rũmena gũkũ bũrũri-inĩ na kũhinyĩrĩria bata wa ũhote kũrorwo. Jambo moja ambalo limetokea la huzuni sana ni ya kwamba wanasiasa wameanza kutumia vijana katika kwenda kufuruga mikutano ya wale ambao ni wapinzani wao, na hao vijana ndio sababu wanaitwa goons, sio hata wahalifu, vijana ambao kwa kawaida pengine hawana kazi, lakini wanatumika katika kuendeleza sera za hawa wanasiasa dhidi ya wapinzani wao, na huu uhuni ambao unadumishwa, mwisho wake unafikia mahali ambapo watu wanajeruhiwa na watu wanakuwa na uhasama ambao haustahili. Na hilo jambo likiachiliwa liendelee hivi, litaweza kuangamiza maisha ya watu. Kiumia gĩthiru atongoria amwe a mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ĩno nĩ moririe aruna ao bũrũri-inĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũũru nĩ ateti, makĩmaririkania atĩ gũtirĩ ũndũ magunĩkaga naguo wona matumũra ngũĩ, no nĩo mathiaga na mbere kũhera. Nataka niombe vijana ya kwamba nafasi yetu kubwa hasa tunapokaribia uchaguzi si kwenda barabarani kuleta vita, si kuharibu mali, bali wewe uchukue kura yako. Kama kuna yule kiongozi ambaye pengine hujafurahishwa naye kwa hii miaka 5 ambaye amekuwa katika uongozi, enda katika kituo cha kupiga kura na uweze kupiga kura na ufanye uamuzi yako mahali pale. So hiyo ndio imiso langu kwa vijana ya kwamba tusikubali, kwa maana mara kwa mara tunapotumiwa kuleta furugu, mwisho yule mwanasiasa ambaye ametutumia yeye haumii. Wenye tunaumia, wenye tunaangamia ni sisi ambao tunamwakwa barabarani. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Mohoro mangĩ nĩ ikĩhanda thaa 6 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuba wa mathako. Right, bamba mwanamichezo tuingire iharo-inĩ na nĩ the super lady mugure wa Karuiro. Mũthia bũrũri nĩ ũninĩte nyota wa kwaga ngoga ya thahabu ihenya-inĩ rĩa mita 10,000 mwena wa arume gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika thutha wa Kevin Chesang kũiyũkia ngoga ĩno hwaĩ macindano-inĩ ma mahenya ma Afrika marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Accra, Ghana. Chesang arahũthĩrire ndagĩka 28 sekondi 33.44 mbere ya Mũethiopia Hagos Eyob Gerard ũrĩa ũrarĩkirie arĩ namba 2, nake Silas Centura oro Mũkenya ũngĩ akĩiganĩra na ngoga ya ruthuku namba 3. Rĩa mũthia bũrũri wa mathire thahabu ihenya-inĩ rĩrĩ nĩ mwaka wa 2012 mwena wa Benin kũhĩtũkĩra mũteng'eri Kenneth Kipkemoi. Mahenya-inĩ mangĩ ateng'eri Samuel Shege, Laolin Aoko, Dennis Masika na Maureen Najala maramathire ngoga ya ruthuku ihenya-inĩ rĩa 4x400 rĩa relay, Nigeria ĩkĩiyũkia ngoga ya thahabu. Na rĩrĩ tũkire kũingĩra wikendi ngumuthurano itiganĩte cia FKF ikorwo igĩthakwo. Kibera Black Stars rigi-inĩ ya National Super League marĩ na gĩathĩ na 3KFC ya kuma kaunti-inĩ ya Embu, kũrĩa rĩu coach Idi Badi wa Black Stars ataũkĩirwo wega mbĩtĩka ĩno ĩgakorwo ĩrĩ nditũ makĩria. 3K mathakĩte ngucanio 12 kĩrũmanĩrĩrio matarĩ ahote makĩhũra draw ĩmwe peke yake. Tumejiandaa vizuri kusubiria kucheza na 3K hii weekend, considering that 3K wamekuwa na very good run in the league. Out of the 12 matches wameshinda 11 na wamedraw moja. So expecting a very entertaining match. Last weekend walikuwa na derby na hawa wakashinda, so I'm sure itawapea more confidence. However, sisi nao tukiwa nyumbani tunajiandaa vizuri because we also have our home base support. Hawa wanakuwa na home base support, but our team is very much prepared. The boys are psyched. Ngucanio ya wikendi thiru Kibera moimire draw ya bao 1-1 na Mwatate United, gũkũ 3K ĩkĩanĩrĩra Fortune Sacco ya Kirinyaga na bao 2-1 marĩ mũciĩ. Considering tulikuwa tunacheza away from home, our biggest plan ilikuwa ni kuscore early na tukafanya hivyo, tulifunga. Actually first half ilikuwa 0-0, then second half we got a goal, but haikuwa mechi rahisi. Ukiangalia kwa table, Mwatate ni timu ambayo ina fight relegation, so tulijua haitakuwa mechi rahisi. Ndio kupata pointi moja away, tulishukuru Mwenyezi Mungu, na pia ilitupatia nguvu zaidi kwa sababu tunajua tulikuwa tunarudi nyumbani, so tunatarajia kupata ushindi. Kibera Black Stars marũgamĩire namba 7 na pointi 51, gũkũ 3K maitho mao marorereirio na bathi thĩinĩ wa rigi ya Kenya Premier League akĩmera gĩũkĩte na nĩ akerĩ na pointi 65. Nyarari cia bũrũri thĩ wa mĩaka 17 Junior Starlets nĩmanyitithĩtie thing'a wĩharĩrĩria wao makĩnora mbere ya ngucanio yao na Uganda ya raundi ya kerĩ ngucanio-inĩ cia gwetha tigiti wa World Cup. Airĩtu aya tarĩki 22 mweri ũyũ magakorwo mũciĩ-inĩ wa Kampala, Uganda, mbere ya gũcokera na gũkũ bũrũri-inĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium tarĩki 30 oro mweri ũyũ. Mũgĩmi wa bao Faith Mboke nĩaranĩirie na metha ya tuba wa mathako. Kampu iko poa, watu wako na moral, kila mtu anajituma sababu Uganda sio opponent wa rahisi. Si tuna promise Uganda away tarudi na 3 points, hatuwa let down. Pia home ndio kichinjio, tuwamalizie huku tukiongoja opponent next. Motivation ya team ni qualify kwenda World Cup. Kama last year tuliface different opponents na this year tumeface wengine, lakini Uganda ndio naweza sema ndio opponent wenye tuliface last year ndio tumeface this year, so tunapanga tumaliza na Uganda ndio tuone opponent next ni wagani juu hatuwajui. Tabitha Wambui nake nĩ mũthaki wa gĩkĩro gĩa gatagatĩ. The camp is much better. We are training, the team is ready, we are fighting. Qualifying to the World Cup will mean a lot to me because it will continue motivating me and the other girls to work extra hard in order to achieve our goals. World Cup ya airĩtu aya thĩ wa mĩaka 17 ĩrĩ bũrũri-inĩ wa Morocco kwambĩrĩria Oktoba 17 mweri ũyũ tũrĩ nginya Novemba 7 oro mwaka ũyũ. Nja wa bũrũri mĩhang'o ya ũharĩrĩria wa iharo itiganĩte mabũrũri-inĩ ma Canada, USA na Mexico mbere ya ngũmũthĩrano cia World Cup ĩthiĩte na mbere kũnyita thing'a. Ũmũthĩ tũkĩmũrĩka kĩharo kĩa Los Angeles mwena wa California USA na kĩrĩa kĩũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta SoFi Stadium, kũrĩa ũhandi wa nyeki mũthemba wa Kentucky Blue Grass rĩu ĩra ũrathiĩ na mbere. Kĩharo gĩkĩ nĩ kĩrĩ na kĩrĩa kĩhũthagĩrwo mĩhang'o-inĩ nja wa mũbira wa magũrũ rĩu gĩkĩgathĩkanio gũkinyĩria gĩkĩro kĩa mendekithia ma FIFA. Hau gabere kĩrĩ na nyeki ya mũhianano kana artificial grass gĩgĩthakĩrwo ligi ya NFL. Mũrũgamĩrĩri wa na mũthũrimi wa iharo kĩama-inĩ gĩa FIFA David Graham agĩkĩra mũkonde wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ SoFi Stadium, akĩarĩkĩrĩra na kĩrĩ na ũhoti wa gũkua mashabiki 70,000. Ngarangano cia World Cup itigarĩte ihinda rĩnyihĩire mweri ũmwe ũkorwo ikĩhũrithio cabi mabũrũri-inĩ macio ma Canada, USA na bũrũri wa Mexico. Abamba mwana michezo ugu niguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta Super Lady mũgũre wa Karuirũ ngũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Kwa marĩtwa njĩtagwo Bernard Wawerũ, shabiki mũnene wa timu ya Arsenal. Nĩ nyendete Arsenal tondũ kuma ndĩ mũndũ mũnini ndarĩ shabiki mũno wa Arsenal kuma hĩndĩ ĩyo ya Thierry ona mbere ĩyo, na msimu ũyũ nĩ ngwenda kuga atĩ timu nĩ ĩkoretwo ĩgĩthaka wega. Msimu ũyũ rĩ, Pep Guardiola no nginya amenye atĩ Arteta arĩ mũnini wake kũrĩa, no rĩu nĩ egũtuĩka mũnene wake ihinda rĩrĩ. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Thikabu nĩ njega ta rĩu ũguo kũrarĩ na heho, ona kwĩ mũndũ umagaraga hihi karoko kwĩ heho rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega, nĩ ĩkũgitĩra gathũri gake. No ta reke twĩrane atĩrĩrĩ, thikabu ĩno ndĩngĩgĩtuĩka nĩwe ĩhumbĩrĩte mũndũ nginya ũthiũ, kĩnyamũ kĩroneka tarĩ mũrigo ũigĩrĩirwo haha ngingo. Acani, rora wariĩ wayo, rora matirio yayo, na ĩgĩkĩrwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ, matũ me thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ, eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serererwo Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Thĩrĩrĩka. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria wa Karĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũrĩmi, Eurochem mena Jerusalema 17. Ĩno nĩ folio fertilizer ĩna NPK ya 17 17 17. Jerusalema 17 ĩheaga mĩmera tũirio twega ĩkahota gũciara. Oho mena Caretaker Duo. Ĩno nĩ fungicide ĩtukanĩtio ndawa igĩrĩ. Caretaker Duo ĩgitagĩra na ĩkahonia powdery, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena ndawa njerũ ĩtagwo Matrina PE. Ĩno nĩ ndawa organic ya kũraga tũgunyũ tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, ngigĩ na caterpillars. Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbĩ matuo. Makĩria mena Tinga Tinga 380 SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na ĩcinaga ria rĩothe. Mũrĩmi, Tinga Tinga 380 SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Muthenya no gakia baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ ihinda rĩa gũthĩrĩrĩka thĩrĩrĩka. Rũcinĩ wokĩra ũbataraga gĩkombe gĩa cai, no kũnyua cai umĩte macani-inĩ magwĩtwo Eden Tea. Eden Tea mena mĩcamo ngũrani ya macani, na kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Kaunti ya Kiambu nĩ yeheretie penalty ciothe ĩrĩgĩte kũhũra andũ arĩa mena mburoti oro ũndũ ũmwe na mĩgũnda, na to ũguo tu, mũndũ wothe ũraka nyũmba nĩ wega ũthiĩ ũkahĩtũkĩrio mĩako. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Every woman has a dream. A dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper. And it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Nĩ ũnjĩkĩte wega, ndĩ mũkenu ĩ, ngumo no gociro gũcokerera Ngai, nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no gociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Wĩ ndereba wa turera wĩna experience ya makĩria ma mĩaka 3 na driving license ya CE, angĩkorwo wĩna maũndũ macio, Emajira nĩ mabatairio nĩwe. Emajira nĩ marandĩka makĩria ma ndereba 500 a marori, na ũkorwo wĩna ũkũrũ wĩ thĩ ya mĩaka 45, ũtũmwo ũkarutĩre wĩra Saudi Arabia. Agĩrithie mũtũrĩre waku wa thutha-inĩ na mũcara wa nginyagia ciringi 130,000 oro mweri hamwe na mileage bonus. Interviews nĩ irathiĩ na mbere Mombasa, Tononoka Grounds, kwambĩrĩria mũthenya wa gatatũ tarĩki 13, Aramithi tarĩki 14, Jumaa tarĩki 15 na Jumamothi tarĩki 16 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Cerera www.emajira.com ũapply oro rĩu nĩguo ũheo mweke wa gwĩka interview. Mĩeke ĩno ĩrahurio nayo nayo na gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa interview atetĩtwo. Emajira, your gateway to global opportunities. Kia baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Wĩ ndereba wa turera wĩna experience ya makĩria ma mĩaka 3 na driving license ya CE, angĩkorwo wĩna maũndũ macio, Emajira nĩ mabatairio nĩwe. Emajira nĩ marandĩka makĩria ma ndereba 500 a marori, na ũkorwo wĩna ũkũrũ wĩ thĩ ya mĩaka 45, ũtũmwo ũkarutĩre wĩra Saudi Arabia. Agĩrithie mũtũrĩre waku wa thutha-inĩ na mũcara wa nginyagia ciringi ngiri 130 oro mweri hamwe na mileage bonus. Interviews nĩ irathiĩ na mbere Mombasa, Tononoka Grounds, kwambĩrĩria mũthenya wa gatatũ tarĩki 13, Aramithi tarĩki 14, Jumaa tarĩki 15 na Jumamothi tarĩki 16 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Cerera www.majira.com ũapply oro rĩu nĩguo ũheo mweke wa gwĩka interview. Mĩeke ĩno ĩrahurio nayo nayo na gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa interview na Simon atetĩtwo. Kamore, Majira, your tũgĩthĩrĩrĩka. gateway to global opportunities. Matatũ-inĩ no Mwendwa. mthiriri, thoko-inĩ Hingũra mũrango. no mthiriri, njĩra Nĩhekĩrwo cia mwaki. nduthi no mthiriri, Njamba ya o rũrĩmũ. harĩa hothe wathiĩ Hingũra. no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa ndeithi Mwendwa na Simon hingũra Kamonde, mũrango mbura tũgĩthĩrĩrĩka. nĩranjurĩra nja kũrĩ na heho. Mwendwa hingũra mũrango nĩhekĩrwo mwaki njamba ya rũrĩng'ũ hingũra. Mwendwa hingũra mũrango mbura nĩranjurĩra nja kũrĩ na heho hingũrĩra ndonye. Tiga kũnjĩra mũrĩ na ũngĩ ũcio mwĩnake ti cimba, reke nyingĩre thĩinĩ tuonane moko kwa moko. Mwendwa nĩ ndĩraigua ũru ndĩohaku mũrango-inĩ wendo na gĩkabu ngũreheire mwendwa. Mwendwa nĩ ndĩraigua ũru ndĩohaku mũrango-inĩ nyumĩte o Nyĩrĩ ngũreheire wendo. Mwendwa wona kĩongo kĩanoka ngũingĩra na mũrango wona ndaingĩra thĩinĩ nĩ mũkuona nyoni. Mwendwa wona ndaingĩra thĩinĩ nĩ mũkuona nyoni karate ngũmĩrũa ndukanie na judo judo ciarema haki nĩ ngũrũa na itĩ itĩ ciarema mũtihĩtie ngomoko. Kila nikija mpenzi wasema ati una mgeni, ni mgeni gani huyu hana kwake? Kila nikija mpenzi wasema ati una mgeni, na ni mgeni gani huyu hana kwake? Mwendwa wona ndaingĩra thĩinĩ nĩ mũkuona nyoni ndo judo ingĩrema nĩ ngũrũa na itĩ wona itĩ ciarema mũtihĩtia mahiga. Honey, you have covered my heart in no direction. Honey, have mercy, baby, have mercy. Honey, you have covered my heart in no direction. Honey, have mercy, baby, have mercy. Mwendwa hingũra mũrango mbura nĩranjurĩra nja kwĩna heho hingũrĩra ndonye. Tiga kũnjĩra mũrĩ na ũngĩ ũcio mwĩnake ti cimba, reke nyingĩre thĩinĩ tuonane moko kwa moko. Kaĩ we mwendwa ũtarĩ tha nyumĩte o Nyĩrĩ wendo na gĩkabu ngũreheire switi. Mwendwa wona kĩongo kĩanoka nĩngũingĩra thĩinĩ wona ndaingĩra thĩinĩ gũtirĩ ũndũ mũtakuona. Mwendwa wona ndaingĩra thĩinĩ nĩ mũkuona nyoni karate ngũmĩrũa yeah. Iko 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 iko. Ĩ niĩ ũguo ithe wa ndegwa ko nĩ wogĩka atĩa nĩũkĩra aranja ibunja mũrango iko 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 ĩ niĩ ũguo ĩno nĩ njamba ya kuma kũrĩa gwitũ mwena wa Rware kana Nyĩrĩ tagwo Hekro Mwangi wa harĩa handũ hetagwo Rũrĩng'ũ na andũ a Rũrĩng'ũ magaithĩka sana harĩa skuta harĩa meeting point nĩwe ũcio wambatĩrĩire harĩa Karũĩ-inĩ ũguo hena college ĩkoragwo hau magaithĩka sana nĩwe ũcio ũgĩthiĩ Total nĩwe ũcio ũkĩingĩra Nyĩrĩ taũni mwena ũyũ hena kanitha wa Gatoreki we ũcio ũkĩrĩ Nyĩrĩ taũni kũrĩ stage ya kĩanda kwa stage ya rũgongo stage ya gatagatĩ na kũrĩa kũraihu mũikĩtio nĩ gavana gwĩtagwo Shakahora reke nyingĩre thĩinĩ tuonane moko kwa Incoming senator. Incoming ona senator. ona mũtahi wa kahiga Mũtahi ona ona mũtahi karĩa owe mũciare Nyĩrĩ mũnene atĩ nowe ũngĩrũgama Hatutakio maneno. Hapana. Ai. Ona kũu kwĩna andũ angĩ aciare mangĩtuĩka senator. Ona ndakĩoe mũriũ. At Atakĩrĩ na mũriũ wa kahiga. Ume gavana. Ndũkwenda senator. He. Egũkokĩte ũguo aigua arenda MCA. Na kwĩna andũ aigana Nyĩrĩ maciarĩirwo kũu mangĩrũgama. Aya arathomithagia okorwo nĩ arathomithagia rĩ okorwo nĩ araheanaga mbia cia cukuru rĩ arĩa arathiaga aka make sure nĩ eka connections gũkagĩa bursary rĩ arĩa arĩa marathomaga university iria arathiaga graduation rĩ arenda mathiĩ kũ In fact yes. Ithe ndabatiĩ areke andũ mone mwago angĩ Tamu igĩrĩ gavana. Atĩ rĩu wenda senator. Ona akorwo nĩ akĩigua wĩna maiyũ rĩ ona ti kaba ũgĩcoke gũtuĩka mwarimũ mwendo wahingũra no agũcokia reke njokerie andũ acio Inooro tũcokerie ithuĩ nĩ tũkorwo twĩharĩirie gũcokerio no tũrera andũ a Nyĩrĩ rĩ mareke ũhurũke ĩni wakĩruta wĩra mwega ndũkĩreke ũngĩ nake atingate seneta Ĩni rĩu ũmũ onawe ũtuĩke mwananchi ũrore maũndũ ũrĩa marathiĩ thaa ici abatiĩ gũtua rĩu chairman wa rĩrĩ Exactly. chairman wa athuri ona kana ũthondeke consultancy firm mũkae kuma gũconsulto makamũconsota ũtai wa kahiga no ũngĩ wendete gĩtĩ kĩu wa igũrũ nĩ wa igũrũ igũrũ nake arauga arĩkia gavana rĩ athiĩ kũ senator gũtirĩ wende nyumbani tondũ rĩrĩ na ti wairu tũramũiguĩra Aca. no twĩna ciana ingĩ tũrarera Exactly. kaunti-inĩ ĩyo yanyu ona inyuĩ nĩ mũĩ kwĩna ciana thomu gũtirĩ gũcokera ta ũyũ ũngĩtongoria Yes. Kaĩ itaiganaga indo ici ona harĩa marenda gũthiĩ kwĩĩkĩra mathabu nĩ gwa seneta nĩ gũthiĩ kwĩĩkĩra mathabu Rĩu atĩ ũrĩa ũrahũthĩraga ume gavana ũthiĩ ũkeĩkĩra mathabu ũthiĩ ũkehĩtũkĩrie Ũgethũrime. Imagine atĩ rĩu wacoka senate ũgethũrime Atĩa? atĩ rĩu gavana mũtahi wa kahiga rĩrĩa ndĩrarĩ gavana rĩ ndĩrahũthĩrire mbia cigana ũna ũkeyũria gavana mbia ici rĩ cia kĩharo rĩ ciatuĩkire birioni 800 nĩkĩ Ũgecokeria. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ndakire kĩoro ngĩcoka ngĩrĩha mabundi kahara gitũ gĩcagi kambĩ itũ ĩtagwo kahara mwendwa nĩ ndĩraigua ũru mũthenya wa kahara rĩ ndĩ mũnini nĩ gwakoragwo at least na nduka hingũre cigana ũna thikũ icio ngĩthiĩ kahara rĩ guka witũ brother ya guka rĩ etagwo Gibson Bari Gibson nĩ arĩ na nduka kahara etagwo Bari House Bari ĩĩ na kwanyua ngamũrĩa wa tongo kũrĩ na heho hingũrĩra ndonye ndiuma hau ngwenda Nginya gũkwĩra kambi nĩ kũrĩ mwarĩ na nduka Ĩĩ, it was the biggest in that place brother ya guka wĩtagwo guka Bari nĩ ahurũkire rĩu nginya kũu gũtitũire nduka gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo na mbere kahara ndimenyaga nĩkĩ gwathire na yahingwo mbere no gũthira athirire kuliisha kahara na mũndũ wĩ kahara angĩthiĩ gwa 22989 no aconfirm no aconfirm kana mũndũ wĩ kahara mami arĩ na katuka karĩ kanini ndĩrendagia ithe ndikwĩra mami nĩ ndĩrakwĩra mami nĩendagia thambutha Ndiĩ ndakwĩra ngai no rĩu cia mami rĩ ciagũragwo nĩ ihĩĩ theri. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ no ũkĩrĩa thambutha ya gĩtũngũrũ gĩtheri. Ingĩra na mũrango wona ndaingĩra. Nĩkĩ gũtarĩ? Atakĩrĩ na mbia cia gwĩkĩra nyama kana kĩndũ kĩngĩ. Mami arugaga thambutha cia gĩtũngũrũ gĩtheri orũraga agatiga baba gatuka gatuka karĩ ka endagia simsim nĩcio ciarĩ nyingĩ na mĩrĩ nĩ iyaga aya simsim nyingĩ na mĩthwiti na thwiti. Ndũngĩonire mũtu nduka-inĩ itũ no ũngĩokire batinda gwĩkĩra andũ hatirĩ mũtu kiro 2 gũtirĩ cukari hatirĩ macani gũtirĩ gĩbiriti gũtirĩ simsimu ũrenda cigana. Iria gũtirĩ mũtu wa ngima gũtirĩ mũtu wa cabaci kiro 2 gũtirĩ maguta ma kũruga gũtirĩ njũgũ. Ũkwenda cia mbia cigana? Okorwo indo ici cia gwĩkĩra ndiũĩ nĩ baba nĩ endagia indo ici cia gwĩkĩra mandacu. Simsim nĩ irĩ mandacu wega mũtihĩtia mahiga indĩkaga mũno. Honey, you have covered my heart in no directions. Honey, have mercy, baby, have mercy. Ah, ĩtagwo Throwback Thursday. Yes, na I. nĩyo ĩyo na twauga mũndũ wĩ kũndũ gwĩtagwo Kahara. Kahara. Ĩĩ, Kau ũcio nĩ nĩwe. gacagi ga kwanyu. Kaheti. Gakambĩ. Ĩyo nĩyo kambĩ itũ hau nĩho broti haitũ twĩ Eh. Kaheti Ĩĩ. hau nĩho tũthiaga rĩrĩa twenda gũthiĩ na kũrĩa mũkũrwe-inĩ. No rĩu mũndũ athiaga kana umaga mũciĩ agĩthiĩ Kaheti agĩthiĩ Kahara ũgathiĩ Kahara ũgathiũrũrũka ũgakora na irabu kwĩ nyingĩ Kahara. Akĩrĩta Gatitũ. No ndonire Nyĩrĩ nĩ kũranyuo mũno. Nĩ tondũ ndarĩ Christmas Gatitũ ndathire Gatitũ Christmas rĩ ndakĩonire irabu ta 40 hau kambĩni 40 wega. Irendio njohi ĩrĩkũ? Njohi cia kawaida icio nĩyo twacaragia. Mwendwa wona kĩongo kĩanoka Karĩndĩ no ũhũrane na ũrebi. Ingĩra thĩinĩ wona ndaingĩra thĩinĩ gũtirĩ ũndũ mũtakuona. Ndamakire. Akarĩndĩ no ũrũgame handũ tarĩ tuge rĩu we ũtuĩke gavana Ambassador. ta wa igũrũ no ũhũrane na njohi. No ũrekere rekondi. Nĩkĩenda kũrekondi. Ĩtwaria ũhoro wa ma. Atĩa? Tuge rĩu thaa ici ũmũthĩ nĩ waheo gĩtĩ ta women rep no ũrũgame na kamera ngari igũrũ uge atĩ nĩ ũrahũrana na ona tuge na ndũrĩ ũraheo ũkĩcaria kura rĩ no ũrũgame hau uge nĩ ũkũhũrana na njohi nĩkĩ? Nĩ ndwarie ũrĩa arĩa mũthikĩrĩria ndamenya ũrĩa ũrauga uga ca ndũngĩrũgama ngari igũrũ uge ndũ rĩu andũ a gũkũ Kaheti mwahe gĩtĩ kĩa women rep nĩ ngũhũrana na irabu ici ciothe ihingũrĩtwo gũkũ kwendagio njohi ĩrĩa legit kwendagio njohi kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa gũtikendagio mũthenya irabu iria ihingũragwo thinacara cia hwainĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ no uge ũguo no uge no wĩre andũ ũguo ũkĩcaria kura cia women rep. Kũgeithia niĩ kuma na maingĩ reke nyinũke. Manifesto ciaku ingĩkorwo ta irĩkũ? Nyambaga kũroka rũcinĩ ngamahe makarĩo ũkĩenda kura makarĩo maumĩra na maumĩra mũkainũka mũrĩ arĩu mwaikia kura mwanyua kura ũgekĩrwo gĩkombe. Njohi ti njega by the way nĩ kĩndũ very sensitive tarĩu ngĩũka rũcinĩ rĩ njemanie na imwana ciuma na gũkũ gaciĩ ciĩ ndĩu biũ rũcinĩ thaa 2 ndaigua thaa ciĩ magũrũ no menya nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ciranyua rĩ citirĩ wĩra. Very true. Ũguo andũ marathiĩ kũiya na no twethe Nĩo mararuta hari ya kĩrĩa. ĩngĩthira rĩ atĩ wa Karĩndĩ ndũkanjĩre Kahara nĩ yathirire na mimi nilikuwa naishi hapo Kaheti Boys huko kwa nyumba za walimu back in 2009. Hau rĩu nĩ ũrahamenya Ĩni hau ha nyũmba Kaheti cia Boys Kaheti Boys ĩkĩriganĩirie na kanitha wa Gatoreki wa Kaheti. Ndũngĩrigwo harĩa wa boys ũrĩ. Cukuru wa boys rĩ. Tũgeithio nĩ mũgeni witũ wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ tugaga nĩ mũthenya wa wĩra nĩ wĩra. Wĩra nĩ wĩra. Nĩ gũtambũra haco. Ĩĩ. Nĩ tũkũreheire mortician, nĩ tũkũreheire last Thursday twarĩ nao. 14th May. No twarĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩyo twarĩ na mortician. Ah. Ĩno ĩngĩ twarĩ na nĩ twarĩ. We wareheirwo wĩra nĩ wĩra mũthikĩrĩria Thursday twarehete u. Ah, twarĩ na bishop, the newest bishop in town. Oh. Bado no wĩra nĩ wĩra. Ĩĩ, ona wa bishop akĩrĩ wĩra. Wega. Neta magĩtĩrendi ngathĩti. Twarĩ na maina wa OTC. Ĩĩ, twarĩ na maina wa OTC. Nĩ maratũrendete kĩrĩa-inĩ nginya mũtungatĩri ũcio. Aca. Ũrĩa ũngĩ nĩwe ndonire. Ciotwo nĩ mũrata ciake ndingĩaria mũno. Na niĩ kidogo. Nĩ ũgũtũgeithia. Aconokire ndagĩkuonire. Ndarĩ akuona. Ithuĩ tũrĩ hostaga atumia gũkũ. Arũme maracucĩka makuona. Aca ndiretigĩra. Wĩ sawa? Ndĩ sawa. Mambo. Poa sana. Kũhana atĩa? Gũtakĩĩ na ũru. Karibu sana. Ĩ, ndwagĩthakara mũno ũmũthĩ. Hingũra ngoro. Ĩ, ndakuoretie ũtukũ ndũranjĩrire ũtukũ. Nĩkĩ? Tũraririe ũtukũ. Halafu? Ĩ, ũmũthĩ tuonaga kwĩna riũa. Ũrona atĩa? Nĩ kũhorera. Nĩ indo kũhorera. Mwenda nĩ ũkuma studio. Tũtige na Rĩu niĩ mũgeni. ndĩrakiuga. Nĩ ndakiuga. Ciaumire igũrũ ciĩndirangi. Wega. Wega. Ombirwo mandĩ. Ombirwo mandĩ. Karibu sana kwa Inoro. Ĩĩ. Ndakena nĩ gũkuona. Ona nĩ ndakuonete ũtukũ. Ngwĩciria ndiikarĩte wega meciria-inĩ. Rĩu nĩ ndakuona ndĩ sawa. Nĩkĩ wona? Ĩĩ. Ndũrĩ o mũũru onawe. Akarĩndĩ, akarĩndĩ, akarĩndĩ. Ĩthia mũthikĩria wa Inoro. Ĩĩ. Nĩ ndacokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ maitakĩ ndakinya thĩinĩ wa station ĩno ya Inoro. Rĩu rĩ ha marĩtwa ma kĩbandĩ njĩtagwo Cyrus Kanyugo Wambui. Narĩo rĩtwa rĩa wĩra rĩ nĩ Jometech. Okay. Jometech. Jometech Engineering Limited. Ah. Twĩ mwena ũrĩa wa Rwai. Okay. Ĩni. Kwanyu nĩkũ? Niĩ nyumĩte mwena wa Nyĩrĩ kũndũ Ndakĩigua. Eh, Ndaraca. Ndaigua kĩnyĩrĩ. Ta, ta, ta. Ndaigua kĩnyĩrĩ kĩu nĩ kĩa mata kidogo. Atĩ kwanyu nĩkũ? Nyĩrĩ ya Ndaraca. Maugaga nĩ kwao kũu. Eh, Nĩguo ma identify na nũ twĩ nake gũkũ studio rĩ. Kũu kwanyu kũĩkaine ta kwa nyina wao kana kwao. Kwa Ndĩritũ wa Kanyugo. Kwa Ndĩritũ wa Kanyugo. Yes. So nĩ mũriũ wa Kanyugo wĩ gũkũ. Nĩ mũriũ wa Kanyugo wĩ gũkũ. Very good. Twakena. Ũmũthĩ tũkaga kwĩra mũthikĩria witũ gũtirĩ wĩra mũndũ atangĩruta na gũtirĩ handũ ũtangĩambĩrĩria ũtuĩke kĩrĩa wendaga. Etagwo Cyrus. Yes. Na no ũmwĩte Jomitech. Nĩ tũkũmenya etagwo Jomitech nĩkĩ, nĩ tũkũmenya nginya kũrĩa ambĩrĩirie na kĩrĩa ekaga. We mũthikĩria wĩra waku nĩ ũrĩkũ, ũhana atĩa? Yes. Okay. 22989 kau nĩ kwa SMS ndagĩka ithano peke yake tũthiĩ kwa Gĩkũyũ tũgĩcokereria wĩra nĩ wĩra. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Iũkia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbarĩ ya Mbu na marika merĩ ma wathani niĩ ndĩ wa Maina ngaciarwo nĩ Mwangi Gĩkũyũ. Oi. Ah, karibu boi-inĩ ũyũ witũ. Ah, boi ũyũ witũ rĩ. Ĩni. Ah, nĩ witũ biũ. Na rĩu nĩ tũikarĩte haha rĩu rĩ. Na tũtigirĩtie athuri angĩ moka mathikĩrĩrie. Abana. Kana ona makĩaria. Ona tũkĩũĩ mũndũ ũgwĩtwo wa werũ rĩ. Ĩ, warũkĩra. Ĩ rĩ. Ĩ, na wa Gatungo. Na wa Gatungo rĩ. Wa Mĩitĩ. Ĩ, nĩguo rĩ. Na wa Gĩkurumi. Nĩ athuri a bata. Na Kanyonga. Ũcibũ. Ĩ, Nĩ athuri a bata. Ũka. Na nĩ tugaga tũkauga atĩrĩrĩ. Tũtirĩ haha nĩ kũmenya. Aca. Aca no ihinda rĩrĩ rĩ. Ĩ. Ithuĩ twĩkuo. Na tũkauga atĩrĩrĩ. We ũguo waigua twaiga waigua tiguo rĩ. Ũtwĩre. No tuĩrie. No tuĩrie. Ũtwĩre nĩ Waya atĩa? gũkorwo onawe rĩ. Ũraria wa ũhoro wa rũgongo rũngĩ. Ĩ, kana ũndũ ũĩ. Ĩ. One. Rĩu nĩ ũrakĩrĩ wanjĩrire mũthuri ũcio nĩ ametire kanyamũ kangĩetanaga na kairake rĩu rekaragia. Mũgũkĩte kũria kekiwa tarĩ gĩkũyũ ũrĩa mwĩ gĩkũyũ kaĩ ciana ciothe itarĩ cia bũrũri ũyũ rĩu rĩ kaĩ mũtegwĩciria na mũrĩ athuri ĩkai ũguo thiĩi mwendie mbathi icio cianyu rĩ nĩguo mũgũre kĩ mũgũre matatũ. Mũthuri ti Kenyatta koma thayũ harĩa ũkomete. Mũthuri ti mũtigaire na irĩri Jomo Kenyatta, mũtongoria wa mbere wa bũrũri ũyũ, waragia ciugo ingĩ njega itũmaga tũkũririkane. Nĩguo nĩ. Tondũ mbara nĩ yathirire matatũ-inĩ, tondũ andũ othe mendirie mbathi magĩtigwo na kĩ gwĩtigara mbathi cia gũthiĩ Naikuru, Nyĩrĩ na Nairobi na Mũrang'a gwĩtiga rĩu na nĩma ona harĩa tũracokire gũka wega tũramenya mbathi irakua na kũu kũraihu Nairobi. Mbathi ĩrĩa nĩ hĩndĩ iracokire tiga Kenya mbathi yarĩ gũkũ nĩ ciranyihanyihĩte. Rĩu rĩ, mũthuri ũcio ũngĩ nake nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kĩbaki, ithe wa Jimmy. Ithe wa Jimmy, ũmenya gĩkũme magegania mao angĩ arakarire mũno rĩ. Nĩ augaga mabi ya kuku. Ona rĩu tũtigĩte kwĩ mabi rĩ, nĩ gũkira akiraga. Rĩu akira rĩ, he mũndũ watũmagwo kũrĩ ũrĩa makĩkwanĩrĩirie mũno akamũria, rĩu mũthee rĩ, andũ maroria kawĩkũ tondũ ũkirĩte ũũ? Kwaririo andũ nĩ marakarire na ũkirĩte ũguo. Akamũria atĩrĩrĩ, tondũ o rĩ marauga atĩa? Ningĩ we rĩ, wagĩte gũkiuga ũndũ nĩkĩ? Atĩrĩrĩ, ndĩrendwo njuge atĩa gũtarĩ kwa ũguo? Good, ũrĩa ũrenda njuge ĩ? Thiĩ uge. Thiĩ uge. Ona nĩ oririe mũndũ ũmwe atĩrĩrĩ, ngĩrwo nĩ mwecimiwa Kĩhara na ageithĩke mũno, nĩ eririe erĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ arĩa mamwathĩkagĩra marĩ ma ministers. Mũrũ wa Jaramogi nĩ ekire kambeni mũno. Ĩĩ, nĩ athire mũno akĩmoria tondũ gĩthurano nĩ kĩarĩ rĩu gĩatigĩtie ta mĩaka 3, akiuga atĩrĩrĩ, ĩta mĩaka 3 ũkwenda gũthiĩ gwĩka ũguo areka kana kũruta wĩra? Arĩ wa magenia tondũ na hĩndĩ ĩmwe rĩ, nĩ onire ngari yake arumio nĩ ndereba atĩ ehere mbura-inĩ, akĩũria ngari yathiĩ kũ, agĩkĩrwo rĩrwo nĩ indi yake hau mũrangĩrĩte, akiuga nja wachana na gari, wachana na gari hapo. Wacha ikae hapo. Na hĩndĩ ĩyo mũthuri ũcio arakarĩte piũ, no no igua ũrĩa araria marakara. Mũndũ angĩokire atĩ nĩ wa kũmũgeithia, aigaga mũndũ ũcio atiganwo nake, rekei ahurũke wega, nĩ tũkuona thutha-inĩ. Mũthuri ũcio marakara make marĩ rĩe mũrakaru ndũngĩmenya. Noguo nĩguo mũthamaki kana mũthuri kana ona ahunjia kana ona aheani irĩra, nĩ tũthiaga kũu tũgakora mbara kana ũkahũhio, ndũngĩrakara. Aca. Hũrũndi marakara macio na ũgĩ, tondũ history nĩ kwandĩkwo kwarĩ mũthuri wakarire akiuga Akiuga kana ciugo ici. akĩgweta. Na history nĩ twĩna athuri a nakũu tũragweta gweta, ona kũrĩ ona athuri manaria maũndũ nĩguo atĩ rũigua ta mũthuri ta Kĩbakĩ arakarĩte mũno gwĩta mai ma ngũkũ. Na nĩ mai ma ngũkũ no makĩtwaragwo thumu magatuĩka mũgũnda. Nĩ moni. Aga gwĩtara ma ngui nĩkĩ? To ma ngui matingĩtuĩka thumu? Aca. Kana ma bunda kana ma mbarathi. Ithe ndamwĩta ma ngũkũ tondũ nĩ ngũkũ nĩ ĩrĩagwo. Na nĩ wega biũ biũ ngũkũ ona kĩrĩa ĩmĩaga nĩ itumbĩ. Nĩguo ni. Koguo na njĩra nguhĩ ndarakuruma harĩ handũ ũngĩkĩthikĩrĩria mũndũ ũcio akuruma ĩ, ta rĩu gĩkũra we Benjamin kwenda ndakurumĩra kũrĩa. Nĩumĩte, ndĩrakwĩra ũthiĩ. Wanjĩra thiĩ. Rĩu he handũ tũkũbatara ithuĩ twĩkuo kana arĩa maratarana nĩ aya ĩ makamera ũrĩa marĩkinyaga kahora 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 karĩ indo. Kakĩrĩ nĩguo ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe twĩ nake gũkũ Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa mbarĩ ya mbu na nĩ ndĩ kamwĩchabuno. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Allsense NK ĩrĩa wĩkwo ihinda iraya rungu rwa Simlo Seeds na arĩa makoretwo magĩkũrehera mĩthemba ya mboga ta Gloria Star, Fructo na Smila Cauliflower, rĩu mena Syngenta. Wega no ũrĩa muohere wayo na ibandĩko noguo cenjetie kũrĩ Syngenta, no ĩroneka gwa Simlo Seeds. Thaa 5 mũthikĩrĩria ina ndagĩka 45 kana thaa 6 ĩtigĩtie ndagĩka 15 mũciĩ wa Tugina Ũtana, Inooro FM. Na nĩ wageithio sana nĩ Alex wa Jamii Pishori. Nĩ ndageithĩka sana. Ndamuona mĩtambo-inĩ. Nĩ wageithio nĩ John Shikigwa, Mama Ketaraji. Nĩ ndageithĩka sana. Mwinjilisti original wa Subukia, Anafu wa Njoro, Gĩthweko-inĩ wa Kamacharia. Ah, na nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ mwarimũ Njagoni. Mwarimũ Njagoni. Nĩ wageithio nĩ ithe wa QT. Oh, wow. Ĩĩ. Ah, mwĩre nĩ tũmwendete. Ĩĩ. Na nĩ gũkorwo eroyo na ithuĩ. Na ndarenda ũhoro ũcio wa kũnjĩra thiĩ matanĩte. Ndarenda? Ndarenda ti mũkenu. Nĩ ũndũ atoĩ age. Mwalimu Muigai wa Mwangi Sipili, asante sana. Arauga ageithirio Georgia Karoiro nĩ MCA wa Olmoran, Miriam Nyambura mwalimu Rugaini wa Ngaremare Primary na Panuel Wainaina, asante sana. Nawe nĩ ũrageithio nĩ Joan Shikego mama yake Taraji. Ngũmũgwetete. Sawa kĩmagwete arĩ we. Ndagĩkwĩra oro rĩu nĩ akũgeithia. Ndinaigua. Ke mũrĩhe mũgwete. Kariũki Mũcũthi wa Gathambi nĩ akũgeithia sana. Ena thubu. Atiga ba ũkĩnjĩre ũhoro wa chairman Mũcina. Wa Qmist. Wageithio nĩ mwene nyambarĩ. Joan ũyũ ũrageithia maita bote rĩ. Anyuĩte thubu. Nĩ Recho Njenga nĩ ũkũgwetete. Aca. Ndwakĩgeithio nĩ Recho Njenga. Ndageithĩka. Nĩ mama ke Jaden. Ĩĩ. Na Njoki Mũrĩgĩ. Ĩĩ. Na Esther Du. Very good. Na Mr Man. Ona Kawa Ngarĩ. Thank you. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo atĩrĩrĩ. Kerry Ras. Thank you. Na Queen Esther all the way from Seattle. Ona Njenga wa Kĩgoco wa PCA ya Kangemi amekusalimia. Nimesalimika. Michael Njogu wa Kibirigwi nĩ akũgeithia sana. Nĩ ndageithĩka. Wa Njoki Ngathaa ya Subukia nĩ akũgeithia na arauga ageithirio HSC. Ndagĩtarĩ Mũraithi wa Kang'ara. Esther Thathi Rasta Garate ananiambia nikusalimie sana. Santa Baba Njao. Na mũndũ ũgwĩtwo Shix Ateya Kodani sana. Honorable Srafina Kenyanjui. John Gishuke. Stanley Washira Murata Jane Buchere. Mbugua ako hapa. Mburu Matigari kutoka Nyeri. Ona mũndũ ũgwĩtwo Terry Wambou. John na Muthoga wake Amatheri Githumo Santa. Kimotho Lefty. Green Garnet Resort mwena wa Ngong Town na wa Mutingo anyway wĩ mwena ũcio. Ona Mana Leyland. Na umesalimiwa na Gatonye. Ngũka ngũhe ciake. Na SMS nyingĩ mũno nginya kũrĩa gwa 22989. Cia nĩ cogothi. Ngũgũtetera kũnditũhagĩra. Ageithio nĩ strawberry. Nĩ ũgũgũtetera gũkũnditũhagĩra. Reke ndigane nawe. Jomiteki. Yes. Nĩkĩ ngwĩte ũguo tondũ nĩguo ngũĩ. Cyrus nĩ ĩrĩrariganĩra kidogo. Ĩrĩa kĩbandĩ. Atwĩre atĩrĩrĩ, watwĩra kwanyu nĩ ndaraca. Yes. Waciarĩrwo kũ? Yes. Wathomera kũ? Ndaciarĩirwo itũũra rĩtagwo Gakanga. Thibitarĩ ĩtagwo Endarasha. Ngĩcoka ngĩthoma primary. Kuma class 1 nginya class 7. Gakanga primary. Ngĩcoka ngiuma hau ngĩthiĩ Murang'a. Ngĩthoma class 7 na 8. Ũgĩcokera 7. Ĩĩ. Aha. Cukuru yendagwo Geshu Primary School. Yes. Ngĩcoka ngiuma hau ngĩthiĩ secondary yarĩ Murang'a. Etagwo Wahundura High School. Wahundura. Ĩni. Ĩna kũrĩa Kangema. Ĩĩ. Aha. Rĩu Yana gũkũhũndũra mũciĩ. Aha. Rĩu rĩ twathi tamu ya mbere rĩ. Ya form 1. Form 1. Nĩ twahũrirwo mbara ĩtarĩ yonekana. Kũmonoraizwo. Kũmonoraizwo. Aha. Na rĩu rĩ ngĩandĩkĩra maĩ ma marũa ngĩmwĩra njenjie cukuru tamu ya mbere. Rĩu nĩyo ndathire ndacokire gwitũ gĩcagi. Nĩ kũrĩ secondary ĩtagwo Watuka Secondary. Rĩu kuma hau ti form 1. Form 2, form 3 nginya form 4 ngĩrĩkia. Ĩni. Warĩkirie rĩ? Niĩ ndĩ mũkũrũ. Tigana hau. Nĩ warĩkia secondary? Ndarĩkia secondary. Gũgũthiĩ atĩa? Ndarĩkia secondary rĩ. My mother akĩnjĩra ndarĩ na ũhoti ũngĩ. Nyume brother ciakwa thutha. Na nĩrĩo ndagĩũkire Nairobi. Ũgĩũka kwĩhang'ia? Ĩĩ. Aha. Rĩu brother yakwa nĩ merutĩte kothi ya welding. So ndakorire magĩtura matangi ma maguta. Structure ici wonaga cia betũrũ. Na niĩ rĩu ndoka ngĩambia kũhaka mĩrango, nĩ hingo mĩrango yahakwo na flash red oxide. Oh. Hau nĩho ndambirie kwĩruta kothi o kahora o kahora. Ndahaka mĩrango rangi ngahũra, so nĩ ni ndahũra ngiraida na ngahaka rangi. Na rĩu nĩho ndambirie kũgĩa na kĩ Na interest. Na interest. Yes. Ĩyo nĩyo kothi yaku ya mbere? Ĩyo nĩyo yakwa ya mbere. Yeah. Yahanaga atĩa? How was the job? Nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu ndiarĩ na idea to ũcio nĩguo wĩra ũrĩa warĩ ho. Na ndieciragia ũrĩa ndĩreciria today. Rĩu ndathiathia ndĩ niĩ bado ngĩrĩ wa kanitha. O wĩ mũhonoku? Ndikwaguaga ndĩ wonoku. Ũrahĩmbĩria ũkagũrũka. Kanitha ndũgacoke kũhĩmbĩria ageni. Nĩ atige, nĩ atige. Rĩu rĩ, he kanitha twathiaga na nĩ kwarĩ na what we call missionary work. Rĩu nĩ ndoire mĩaka yakwa 2 ngĩtungata Ngai. Na thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 2 rĩ, he maũndũ maingĩ mũno ndathomire. Kĩndũ ta discipline, gũkorwo ndĩ focused, tondũ yarĩ ya evangelism ya door to door. Aya. Aya. Harĩte ĩno mokaga na kabuku. Yes. Na rĩu rĩ, evangelism ĩyo ndĩakoragwo ĩ hũthũ tondũ sometimes nĩ wathiaga kũringaringa mũrango kwa mũndũ, ngui ikahingũrĩrwo. No nĩ njugaga mĩaka ĩyo nĩ yashapire my life. Tondũ after ndarĩkia missionary work, ndacokire Kenya. Tondũ wathire missionary work kũ? Nĩ thiĩte South Africa. Kũhunjia? Kĩhunjio. Nĩ thiĩte Tanzania. Kũhunjia? Kĩhunjio. Na Uganda. We warĩ international? Ĩĩ. Ndwandira Naroko? Aca, ndiendira Naroko. So wamba gũtiga maũndũ ma welding? Yes. Wamba gũthiĩ kwĩhotha rĩu na missionary? Ndamba gũthiĩ kwĩhotha. Nĩ wacoka? Nĩ ndarĩkia, nĩ ndacoka. Ngĩrĩ kĩndũ. Ndirĩ ona Tondũ ndũraneo kĩndũ kũrĩa. Niĩ ndokire kũringana na mawatho, gwatuĩka ndũbatiĩ kũinũka na kĩndũ, so niĩ no nguo na mbagi nocio ndacokire nacio. Mĩaka 2? Mĩaka 2. Ndũbatiĩ gũthiĩ ũnengerwo kĩndũ, ũmahothe kĩndũ makũnengere? Aca. Ndũbatiĩ kuoya? Ona mbeca iria ndarĩ nacio nĩ gũcokia ndacokirie. Ũmanengere? Yes. Kanitha? Eh. Na no kuo Na mũnene. no tũkũhonoka. Twociĩta allotment. Allotment. Yes, mbeca icio ti ciaku, nĩ cia mwathani. Nĩ cia ũtungata. Na tondũ ndarĩkia mĩaka ĩno 2 rĩ, kĩrĩa kĩnakĩo githĩ ti gũgĩcokia? Niĩ ndokire na nguo ciakwa na ngĩambĩrĩria mũtũrĩre. Ũgwĩka atĩa? Rĩu ndacoka rĩ, ndakorire brother ciakwa bado No maracina. No maracina. O ti ahonoku i? Eh, ti Mũtiarĩ rũgendo rũmwe yani? Aca. Rĩu nĩ ndacoka. Rĩu no nginya ndĩetherere handũ ingĩnyitĩrĩra. Na rĩu ndacokire my brother ũrĩa ũnjokete, ũrĩa wĩ gatagatĩ rĩ, tũkoragwo tũrĩ andũ atatũ. Rĩu ũrĩa wĩ namba 2 rĩ, nĩ arĩ na workshop Gĩthũrai ya gwĩka repair marori. Nĩwanya nĩ ndacoka hau. Kothi githĩ ndiathiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Na kũmĩongerera rĩu. Kũmĩongerera na kwenda kũmenya. Rĩu nĩ twathire nĩ tondũ wa maũndũ matigaine. Nĩ gwokire na a new competitor in town. Na tũkĩhana ta twariganĩra. Tondũ mũreka atĩa na brother yaku rĩu? Nĩ bodi cia rori tũratura. Gwĩka, yani gwĩka repair. Gwĩka repair. Ngari rĩngĩ ĩgũthirwo handũ. Kũrũnga. Kũrũnga, kũhũra rangi. Macio nĩmo mawĩra marĩa twarutaga. Nĩ twaturaga ngari ciĩtagwo Isuzu. Ndaĩ nĩ mũciũĩ. Ĩrĩa ĩrĩ Ĩrĩa ĩkoragwo ndaĩ nĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩna nginya kĩbara nĩ manyua. Kĩbara nĩ manyua. Ngari icio nĩcio twaturaga kwa wĩingĩ. Rĩu nĩ gwokire a new competitor in town. Na agĩũka na a new technology Mm. ĩrĩa ithuĩ tũtarĩ nakĩ Mũtarĩ nayo. tũtarĩ nayo. Mm. Nĩ rĩu andũ mathiaga kũringana na the new thing in town. Mhm. Rĩu ithuĩ tũkĩhana ta twariganĩra. Mm. Tũkĩambia gũthiĩ na gũkũ Thĩka kũruta mawĩra ma construction. Mhm. Gwĩka roofing cia kanitha, gwĩka go down. Mm. Macio nĩ mawĩra marĩa twaruta. Mm. Na rĩu ũgakora he mũndũ watũhete wĩra, ũgakora nĩ tũraka ndirica ta ya buti 12. Mm. No rĩu ndĩ o kũu rĩ, thamiri yakwa ĩranjĩra aca. Mhm. Ndũiganĩire. Ndirĩ ndiraiganĩra. Mm. Na tũkĩruta ngayo na my brother. Mhm. No nĩ gwakinyire handũ ngĩmwani ndĩrenda gũkorwo ndĩ independent. Mhm. Rĩu nĩ ũmenyire wĩra. Nĩ menyire wĩra. Mhm. Nĩ niĩ ndĩ risk taker. Mm. Ngĩmwĩra ndĩrenda gũkorwo ndĩ independent. Mm. Akĩnjũria ũrenda gwĩka atĩa. Mm. Nĩho ndamũrire tondũ harĩa Gĩthũrai tũtiatiganĩte naho biũ. Mm. Nĩ twarĩha nyũmba no arĩhaga. Mm. Rĩu nĩho ndamũrire handũ harĩa twahingire rĩ, kĩo tangĩnengera. Mhm. Akĩnjũria nĩ ũkũhota, ngĩmwĩra nĩ ngũhota. Mhm. Rĩu niĩ ndagĩcokire Gĩthũrai Gwĩka repair. gwĩka repair. Mhm. No nĩ kwĩna new kwĩna another competitor. Mhm. So rĩu niĩ ndamenyire nĩgetha hote gũ succeed No nginya. no nginya ngorwo, no nginya ngere gatagatĩ. Aha. No nginya ngere gacĩra. Aha. Atĩ gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩkĩ ndĩre Ũreka. ũndũ ndĩreka. Aha. Rĩu niĩ ngĩruta wĩra nĩ ndarutaga wĩra ndĩ serious. Mm. Na nga make sure atĩ wĩra ũrĩa ndĩraruta ndũgũcokerwo. Mhm. So rĩu niĩ ndathire buildĩte the trust. Ah. Customer number one, customer number two, ngĩthiĩ thiĩte ũguo. Aha. Na ũmenye rĩu ndĩ wika. Mm. Ngĩona rĩu wĩra nĩ wambia kũingĩha. Mm. No ngĩambĩrĩria nĩ harĩ na challenges tondũ number one ndarĩ ona macini ngiraida nĩ gũkombora ndakombora. Mm. Na twĩna my brother he mũndũ wonete nĩ ndutaga wĩra mwega. Mm. Na mũthenya ũmwe nĩ okire akĩnjũria kana no ndĩmũturĩre rori yekĩte accident. Mhm. Ngĩmwĩra ĩ. Mhm. Akĩnjĩra ndĩmũhe quotation. Niĩ ndekĩte quotation. Mhm. Niĩ ona nĩnjũĩ nĩ ndũ. Mhm. No nĩ ndaikarire nĩ tondũ wa kwĩĩtĩkia gwakwa rĩ, Mhm. ngĩthiĩ ngĩthondeka quotation ya 100,000. Mhm. Akĩnjĩra ndakũndĩha 100,000. Mm. Akũndĩha 90,000. Oh. Niĩ ndionete mbeca ingĩ ta ici mũtũrĩre-inĩ waku. Ũkĩigua nĩ wagũka wĩra nĩ- Rĩrĩa ndaiguire nĩ etĩkĩra Naite. 90,000. Mm. Ai niĩ ndakĩonire mwathani nĩoka. Mm. Na niĩ rĩu ngĩmenya haha Mhm. githĩ gĩkĩ ti kĩgeranio ndaheo. Ĩĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũnjũĩ ngũgĩa ciothe. Mhm. Niĩ within one week Aha. ngari yarehwo within one week Mm. niĩ ndaturĩte ngari ngarĩkia. Mhm. Na rĩu ngĩtigwo na mbeca njega Mhm. iria ciahotithirie kũgũra ngirainda. Ũkĩgũrĩra ngirainda. Ngĩgũrĩra ngirainda Mm. na ngĩgũra ndirirũ tondũ andũ arĩa marĩ rokarĩ hau rĩ, he nyamũ ciĩtagwo cethi. Mm. Matũraga cethi icio na mwaki. Mhm. Na niĩ ngĩmenya ngũthiĩ improvĩte standard cia wĩra wakwa. Mm. Ngĩgũra ndirirũ. Mhm. Na ndagũra ndirirũ niĩ ngĩambia kuongerera aruti a wĩra. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ Gĩthũrai. Nwambia kwandĩkana. Ndambia kwandĩkana. Aha. Ũmenye vision ndĩ onayo rĩtwa rĩ Jomitech rĩethirwo hingo ĩyo ti rĩa Aha. thaa ici. Oh. Yes. Tũrarĩrĩria rĩ hĩndĩ ĩyo? Ngĩhingũra Around? tũraria ũhoro wa 2016. Aya. Yes. Aha. Jomitech ndĩ nayo mũhuko. Mm. Yes. Nĩ wathondeka wĩra Nĩ rĩ? ndathondeka, nĩ Nĩ wagũra ndahingũra tũ equipment tũigana ũna. ndĩna tũ equipment. Mm. Ndĩna business name ĩtagwo Jomitech. Mm. Na aruti a wĩra nĩ ndambia kuongerera erĩ atatũ. Mhm. Rĩu competitor ũrĩa wakwa rĩ, no wanya rĩu ndambia kũgaya wĩra, ndambia kũũcokia kahora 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 kahora. Mm. No nĩ gwatuĩkaga ngari ĩtagwo magũrũ 10 ndingĩhota gũtura. Mm. Ta VZ Mhm. cia mũthanga. Mm. Na nĩ ndaruta wĩra mĩaka 2 mĩaka 3. Mhm. Na nĩ gwakinyire o rĩngĩ customer agĩũka. Mm. Wendaga gũturĩrwo ngari ĩyo nene. Mhm. No nĩ rĩu ndarani trust tondũ rĩu ngari ĩyo nĩ ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ. Ĩĩ. Rĩu ngĩmenya haha no hũthĩrire wara. Aha. Ngĩmwĩra ngũrĩre material. Mhm. Ndĩmũrĩhie rĩba. Mm. Ngari ĩyo yaturirwo ũtukũ na mũthenya thikũ 6. Ĩkĩrĩka. Ĩkĩrĩka na ĩkĩhũrwo rangi. Na nĩ gũthondekeka wega i. Wega hĩ. Kazoma ngĩambia kũria kaĩ gacari ndetagwo gacari, kaĩ gacari ũngĩruta wĩra? Rĩu kumania na hau Gĩthũrai na nĩ majengo ndaihũririe wĩra Gĩthũrai. Yes, no rĩu nĩ ndonaga wĩra ũyũ ndũrĩ na fice tondũ andũ arĩa mangĩhe ndĩmetaga prominent customer kana customer arĩa metagwo serious customer nĩ tondũ wa security matingĩndehera wĩra hau. Kĩwanja ndũ- Kĩwanja. Tondũ wa kũrĩa ngari ikũrara. Yes. Security ya Ndacituragĩra nja. Aha. No ndĩreciria na ndĩo mĩcarĩrĩ-inĩ rĩ, nĩ ndonire kĩwanja Rũirũ. Aha. Rũirũ na harĩa borithi-inĩ. Rũgamĩra hau, reke tũke haha wathamĩra Rũirũ thutha wa ndagĩka ta 5 ũguo iroka, tondũ thaa 6 ĩrĩkĩtie kwĩhanda. Fidelis Wang'ang'e haha atwambe twamũkĩre maya ma thaa 6. Inoro, Inoro, mogene mutare. 98.9, 98.9. Inoro mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 6. Mbeũ njĩthĩ mwena wa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũkũnyamario kana kũnyitwo mĩgwate kumana na mũrũgamo wake wa ũteti, na nĩ rĩtana maikĩtie thutha wa Kenneth Njohi, na ũrĩa nĩ mwandĩki nenda-inĩ na mũmemba wa kĩama kĩa DCP, kwĩyumĩria na kuga nĩ anyamaririo thutha wa kũnyitwo mĩgwate mũthĩ wa Jumamothi hwaĩ-inĩ. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Makĩaria na andĩki a mohoro mwena wa Olkalou, mbeũ njĩthĩ acio maugĩte President William Ruto abatiĩ gũtigĩrĩra ciĩko icio nĩ ciahukio ta ũrĩa eranĩire thutha wa mĩrũrũngano ya andũ ethĩ mwaka wa 2024. Thigari angĩkorwo no ĩhũthĩre thigari makĩria ma 15 na makari maingĩ moke kũnyita mũndũ nĩgetha mathiĩ mamwenje rĩ, nĩ kuga thirikari ĩno nĩ yagĩte bata na ndĩramenya ũrĩa ĩreka. Matarĩirie atĩ hĩndĩ ĩno aikari a Olkalou matanyĩtwo gũgathura mũmbunge mwerũ mweri 16 wa mũgwanja mwaka ũyũ, o mũndũ arĩ na kĩhoto gĩa kwĩgiritania na mwahũ ũrĩa arenda wa kĩũteti hatarĩ gũthing'ĩrĩrio. Niĩ ndaugaga nĩ ngari ya supporter witũ ĩroka gũtwarĩria. Little did I know of the things that were waiting this particular man. No menya nĩ kaũndũ gabangĩtwo, maumire ngari mamwĩrĩte atĩrĩrĩ, shuka wewe. Ngari-inĩ ĩyo twĩna crossed tũtioririo kĩũria. Thutha wa kumĩra mũingĩ-inĩ, Njohi atarĩirie atĩ andũ arĩa maramũnyitĩte mĩgwate marendaga acenjie mũrũgamo wake wa kĩũteti, akiuga ona thengia ya kũherithio mũrũgamo wake ndũkwenyenyio. Na kĩrĩa tu marĩ na bata nakĩo nĩ kũnjonora, kũnyenja njuĩrĩ yakwa, njuĩrĩ ĩrarĩ thaka mũno ya gĩtungati. Marĩa ngereire nĩ maingĩ gũkĩra macio. Mĩtugo ĩyo ĩkuo ya kũguoyohia andũ nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya gĩũteti ti mĩtugo mĩega. Tũgũthũkia bũrũri, by the way, nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩyo ya mbara, tondũ gũgĩtuĩka rĩu mũteti wothe rĩu arĩceraga na nyanake rĩ, rĩrĩa ciaca cia 2027 igathira na andũ macoke mawĩra rĩ, nyanake icio igacoka irore nako andũ aya manguĩte rĩ, tũngĩkauma haha tũkinye o kũrĩa Rĩmuru rĩ, andũ acio mathecire na magathĩ. Thutha wa kũnyitwo mĩgwate, Njohi atarĩirie atĩ atwarirwo thabarĩ ya mathaa 3 nginyagia mũtitũ-inĩ ũmwe mwena wa Limuru, kũrĩa akorire etereirwo nĩ andũ arĩa mabangĩtwo kũmũherithia na njĩra ya kũmũhũra mbara kiundutho na kũmwenja njuĩrĩ. Ita rĩa mbũri rĩtongoretio nĩ mĩrũthi no rĩtorie ita rĩa mĩrũthi rĩtongoretio nĩ mbũri, na ithuĩ thigari ciake tũtingĩgĩa guoya, tũtongoretie njamba, tũtongoretio nĩ njamba karau. Augĩte kĩhoto gĩake nĩ kĩagararĩtwo no ndarĩ na mwĩhoko wa gũkĩona, kuona thutha wa kũhũra riboti mwena wa Olkalou gũtirĩ ikinya rĩkinyũkĩtio. Mwathurire thirikari a rogue regime, nĩyo ĩnjĩkĩte ũũ na no nginya tũmĩcenjie. So far kuma rĩrĩa twatwarire, rĩrĩa kwaripotirwo haha karau na ngĩribota maĩ mahiũ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe thigari citũ ciĩkĩte, gũtirĩ mũndũ na ũrĩa ũrahũrĩra kũnjũria nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. So ndigwĩciria atĩ kũrĩ ũndũ mũnene atĩ borithi ona cingĩteithia na maũndũ ta maya. Maya nĩ maũndũ ma gĩũteti. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mũingĩ wa matũra ma Nalepo, Kajiado ya rũgongo, marenda mĩriũngũ ya ũtukũ kũnyitithio thing'a mwena ũcio, na nĩ kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri iria ciagagĩtie aikari. Wacuka wa Kĩarie nĩ athikĩrĩirie makaya mao. Mũingĩ wa matũũra ma Nalepo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo maratetio nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ na mũno mathaa-inĩ ma ũtukũ, makiuga mĩciĩ yao ĩkoretwo ĩkĩhithũkĩrwo na indo ciao cia bata gũkuo nĩ ekinaĩ. Mita zangu za maji ziliweza kuibiwa. My tenant pia alipoteza vifaa zake kidogo, kama ilikuwa ni some parts za engine ya gari, kwa sababu tuliamka asubuhi tukapata ndio vitu zimeibiwa. Maugite wagi wa matawa ma utuku na guthuka kwa barabara ya kuma Nalepo guthie Olosurutia ni imwe cia iria marekuira cireheriria ciiko ici. Grading of the road can actually help. We need maybe more police posts even in the area in order to deter some of these incidents. Maugite miriungo ya utuku yaya kunyita itemi nene hari kunyihia ciiko ici matura-ini maya. Night patrols, some community security group that the community would be willing to pay for to have patrol in the wee hours of the night. I have seen some parts of this area that have lights which is seem to be sponsored by the government, night lighting. This particular road would really benefit from that. Wa patrols waweze kuziintensify, hata kama ni unajua gari ya polisi ikionekana, wale wanafanya visanga kama hizo wanaweza sikia kauoga. Ngĩribotera Inoro FM kuma Nalepo Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wĩ ndereba wa turera wĩna experience ya makĩria ma mĩaka 3 na driving license ya CE. Angĩkorwo wĩna maũndũ macio, Majira nĩ mabatairio nĩwe. Majira nĩ marandĩka makĩria ma ndereba 500 a marori, na ũkorwo wĩna ũkũrũ wĩ thĩ ya mĩaka 45 ũtũmwo ũkarutĩre wĩra Saudi Arabia. Agĩrithia mũtũrĩre waku wa thutha-inĩ na mũcara wa nginyagia ciringi 130,000 oro mweri hamwe na mileage bonus. Interviews nĩ irathiĩ na mbere Mombasa, Tononoka Grounds, kwambĩrĩria mũthenya wa gatatũ tarĩki 13, Aramithi tarĩki 14, Jumaa tarĩki 15 na Jumamothi tarĩki 16 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Cerera www.emajira.com ũapply oro rĩu nĩguo ũheo mweke wa gwĩka interview. Mĩeke ĩno ĩrahurio nayo nayo na gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa interview atetĩtwo. Emajira, your gateway to global opportunities. Horera rĩu nĩ tũkũrũmbũĩtie Ngemi Seniors Agĩkũyũ Premium Experience, tũgũtware kahora mwago mũhoreru wĩna ini arĩa wendete, wĩna mũgithi na ngogoyo ĩthuthĩre ngoro, tũrĩanĩre irio citũ cia ũgĩkũyũ na tũkundanĩre rũhĩa. Nĩ tũcemanie Tigoni wikendi ĩno ya tarĩki 16 mweri ũyũ wa gatano. Hinya star 826 star 170 hash. Ngemi Premium mwago mũbacĩrĩre. Ngemi Seniors Edition marĩ ngwatanĩro na Inoro TV, Inoro FM na Citizen Digital. Rĩu no wĩrorere Inoro TV live thĩinĩ wa Citizen Digital ihinda oro rĩothe ũrĩ o kũrĩa ũrĩ. Wĩ ndereba wa turera wĩna experience ya makĩria ma mĩaka 3 na driving license ya CE. Angĩkorwo wĩna maũndũ macio, Majira nĩ mabatairio nĩwe. Majira nĩ marandĩka makĩria ma ndereba 500 a marori, na ũkorwo wĩna ũkũrũ wĩ thĩ ya mĩaka 45 ũtũmwo ũkarutĩre wĩra Saudi Arabia. Agĩrithia mũtũrĩre waku wa thutha-inĩ na mũcara wa nginyagia ciringi 130,000 oro mweri hamwe na mileage bonus. Interviews nĩ irathiĩ na mbere Mombasa, Tononoka Grounds, kwambĩrĩria mũthenya wa gatatũ tarĩki 13, Aramithi tarĩki 14, Jumaa tarĩki 15 na Jumamothi tarĩki 16 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Cerera www.emajira.com ũapply oro rĩu nĩguo ũheo mweke wa gwĩka interview. Mĩeke ĩno ĩrahurio nayo nayo na gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa interview atetĩtwo. Emajira, your gateway to global opportunities. No thĩ Thengia ya maũndũ macio mothe O mũndũ ũrabatara nĩ arĩ thimũ kĩroto gĩake, o rĩrĩa mũndũ maũndũ me mahiũ wothe mũno. nĩ eciragia Na rĩu maũndũ megiĩ tũkũreheire ũthii wa na mbere Itel mũtũrĩre-inĩ oro A200 ũmwe na ĩrĩa biacara-inĩ. ĩthondeketwo na Equity Bank IP65 nĩmakuhete amu ĩno mweke ndĩthũkagio wa nĩ maĩ gũkorwo ona kana ũgĩkinyũkia ikinya rũkũngũ thĩinĩ ĩrĩa wa ĩthondeketwo na Equity indo cia gĩkĩro kĩa Asset igũrũ. Finance. Ĩno Kũmenya nĩ ici na thimũ ingĩ ya makĩria, hinya ĩna nyitanĩra na ithuĩ storage ya o rũciũ tũkĩhagaria 128 na GB hwaĩ-inĩ na 3GB tũgĩcũacũa. RAM. Rĩu hũra mbica na woe video ũrĩa wothe Hĩndĩ ũkwenda ĩrĩa na kambuni speed ya yayo insurance nĩ ya naihenya mũno yaigwo rungu rwa makĩria. ũrũgamĩrĩri Ihiga kana rĩayo under receivership, Policy Holders Compensation Fund rũhonge rwa thirikari nĩo marĩhaga mũndũ ũrĩa wĩigithĩtie na kambuni ya insurance na rĩu nĩ mambambatĩrĩtie marĩhi mao. Ici na ingĩ makĩria nyitanĩra nani o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Tigane Ngai wa baba ũragũkanirie ũrabangĩte kũnyinũkia itarĩ mũcara ciarĩ ciugo cia Jakubu akĩrarambani nyongera njĩkire ũru Ngai arakũgiria matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manageria manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ amũcenjagĩria mũcara wake hĩndĩ ciothe arutia mahiũ-inĩ agakinyia nginya atumia-inĩ ariganĩirwo kĩrathimo gĩtiarĩ mbũri-inĩ na gĩtiarĩ atumia-inĩ aumĩte nakĩo kwao matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manageria manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ. Manatũthiĩra mawĩra-inĩ atĩ nĩguo tũinũkio manageria gũtũthiĩka atĩ tũtikoneke manatwara mbica citũ kwago tũtigathereme kĩo kĩao gĩatũthire gĩkagithio hinya matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manageria manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ ũtũrĩa matu matagiragia ũtheri wa njata kuoneka ona kana tũrĩa ũtangĩhingĩrĩria rũhuho ũguo nĩguo kĩrathimo gĩtingĩthiĩkĩka mũkĩania kĩgire ngoro gĩtingĩkinyĩrĩka matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manageria manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ. Thengiũ Ngai tondũ ndwanareka wendo tũingĩrane mũbango-inĩ wao. We Ngai ũrekaga manoge mĩnoga ya tũhũ, thengio nĩ kũnjarĩra metha oro mbere yao. Matikoragwo marĩ ega, nĩ Ngai ũmagiragia, manageria gũtũteng'ũra, Ngai akamakũma. Manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara, manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ. Matikoragwo marĩ ega, nĩ Ngai ũmagiragia, manageria gũtũteng'ũra, Ngai akamakũma. Manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara, manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ. Etagwo Sami Irongo, rwetagwo rwetagwo atĩa rwĩmbo rũrũ? Nĩ Ngai ũmagiragia, itiguo? Aca. Ĩtagwo nĩ Ngai ũmagiragia. Eh, ĩtagwo nĩ Ngai ũmagiragia by Sami Irongo. Thaa thita muthikiriria kehanda wega na ndagika 18 mucio tugino tana Inooro FM. How are you? Good afternoon. Kuria uri kuhana atia na uracimatha wa mathaiti naguo ni thaa ici na twacimatha twacimatha tuciure twaciona irumie moko ciarumie moko nake Ngai atũteithie gũciramata gĩthaa gĩkĩ mũico nĩkĩo tuongagĩrĩra power Wega ta wega. Nĩguo ikĩhanda mũgwanja at least indo ikorwo irũmĩtie moko. Very good. Wa mĩarĩro wa kabici wa kĩrĩa wa kĩ wa mĩarĩro wa kabici wa waru wa Ũka. iratũ nguo cia kĩ Ũyũ ũkuaga na nderwo nguo icio hena ũguo. andũ tũriganagĩrwo mũno metagwo house managers Ĩĩ. kana house helps. Acio mandĩkĩtwo kũmanĩnji mĩciĩ. Yes. Nĩ kana ũrarora, nĩ ciana ũrarora, nĩwe wĩ kũu mũciĩ, ona inyuĩ nĩ tũmũtambũrĩte mũno Wega ta mũno, wega. Ĩĩ. mũno Mũno. Na kĩrĩa tũngĩenda kwanza nĩ tũgũcaria house help ta ĩrĩ ũguo matũ nĩ marĩhagwo mbeca cigana nĩguo tũmathondekere kĩama gĩa kuongerera mĩcara. Ndĩtiguo? Ĩni. By the way, ona no tũmatongorie kũgoma. Mara- No tũmateithie kũgoma. Marenderio marenderio marende mũndũ araruta wĩra mũingĩ akomage thaa 5 gokĩra thaa Agacoka. 11 coka nengerwo ngũ 5. Ndĩrakwĩra tũmateithie tũmateithie kũgoma. Tũmathondekere ũrĩa mangiumĩra. Tũkũmathondekera WhatsApp group Ĩĩ. na ĩkorwo wĩ house help na ndũrarĩhwo wega ta twandĩkire 22989. 22989. Tũthondeke WhatsApp group wakarĩrĩ nĩwe matron, Kamonde patron, inyuĩ mũgũkorwo mwĩ members, tũthondeke kĩama gitũ. Nĩ kũrĩgĩa mũthenya wa kũrũrũngana. Ĩĩ, Ĩĩ, ĩĩ. Kenya ng'ima. No mbere ndaya no nginya wambe twĩre ũrĩhagwo mũcara ũigana atĩa, tuone average, tuona hena mũndũ ũrahinyĩrĩrio, we wambe ũgome. We ũgome wĩ ika. Ũgome kũrĩa kũu. Arĩrĩ yaku. Go slow. Ĩtagwo go slow. Ũthiĩ go slow. Ĩrĩkaga atĩa rĩu go slow ya mũndũ ũcio ĩrĩkaga atĩa? Angĩkorwo ũrahũraga nguo oro mũthenya, hũraga maita merĩ Ĩĩ. na itigathambio mũno, kwanza gũkamũra. Gũkamũra Nĩ rĩmwe. Hũra rĩmwe. Ĩĩ. Ciambie kũgaca. Thaburia icio kuaga na waheana ciri wuru na andũ. Eke cire. Wega. Ĩĩ. Irio. Ehe. Curia kĩndo. Na cumbĩ. Ĩĩ, Mekĩrĩre marũrĩrie. cumbĩ. Mekĩrĩre cumbĩ. Rĩu nĩ go slow. Nĩ ĩyo ĩtagwo go slow. Na biribiri. Aca. Arabu ĩkĩrage mekagĩrĩre thubu irio-inĩ. Kwanza thũkũma-inĩ. Mekĩrĩre thubu. Na kabici. Ĩyo rĩu nĩ go slow. Nginya Ĩtagwo go- nginya mĩcara yagĩre. Thĩ kũhena andũ makoragwo marĩ a bata nĩ andũ acio. Ta reke twambe tũrĩ na mũgeni ũmũthĩ tũtigatikambe kwarĩria. Rũciũ rũciũ nĩ Friday. Rũciũ nĩ tũkaria ũhoro wao Monday. Lazima. Monday. Monday tũgakorwo twĩ mũthenya wa house helps na house boys. Na nĩ tũkamahũrĩra thimũ. Wega. Ĩĩ. Lazima tuongea na wao. No kinya tũmenye ũrĩa mũkuongererwo mũcara. Lazima. Bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ĩĩ. Tũkwamba gũtigana na arĩa maumagarĩte magathiĩ Saudi Arabia kĩ tondũ kũu tũtingĩhota gũtũma ma go through, kũu nĩ mekũragwo. Kũrĩa gũtirĩ tha. Wakarĩndĩ nĩ watukania adverts ti niĩ mamũthikĩrĩria nĩ macini ĩno ĩrarĩana ũguo ndiramenya nĩkĩ nĩ ngũthiĩte gũcaria Jeff ndĩmwĩre ena handũ ĩraikara ũguo ĩkarĩana ũkaigua gũkũ nĩ kũraria gũkũ nĩ kũraria yambe ĩrorwo tũmenye nĩ ha ngwĩciria nĩ timing mekĩte. Magaci mimi ni mmoja wao nalipwa 5000 mayao no tũgũthondeka kĩama kĩanyu andũ aruti a wĩra a nyũmba na arĩa makoragwo nginya mĩgũnda-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩrĩhagwo thĩ wa 10,000. Nĩguo twauga bũrũri-inĩ ũyũ, 5,000 mũndũ cia kũrĩha wĩke atĩa nacio? Tũkũmũ insight inyuothe, you have to get paid nacio well. farms iria cikoragwo cineanaga andũ a wĩra arĩa no ya kũndũ gwĩtagwo atĩa kwa icio icio ici Bureau, bureau. Bureau icio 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 wakarĩndĩ icio ti mbariũ tiga kuga mbariũ Bureau. Ĩyo rĩu Nĩ matigũcoka kũmarenga mũcara. Nona nĩ marandĩka SMS mande ĩno ĩroka na tũtikũriganĩrwo. Ĩĩ nĩ ndandĩka. Ũgakorwo wĩ mũthenya wa house girls and house boys. Ĩĩ tũkandiru na andũ anyu. Mĩcara yanyu tũkũreview yothe. Ĩĩ tũkamahũrĩra thimũ. Baringo 10K per month, ũyũ nĩ shamba boy. Onake nĩ ongererwo. Wakareshi naitwa Irene nalipwa 6K na alafu hakunilipa April ati cause nilienda home 12 days na tumekuwa home na yeye. Ngai mwathani Ngai. Reke twambe tũ au Reke twambe tũrĩkanie na wĩra nĩ wĩra. Tara ibuku rĩrĩ mbũgua. Wĩra nĩ wĩra mande wĩra nĩ wĩra tũgakorwo tũgĩtinda andũ aya nyũmba mũtikũmaikaria ũguo na nĩ ciana cia andũ angĩ matigĩte ciana ciao mũciĩ. Ĩyo nĩ agenda ya mande. Mande tuko na nyinyi bampa. Ĩĩ wĩra nĩ wĩra. Kwanza we wandĩkĩte mũndũ ndũmũtigagĩra nginya kĩndũ angĩrĩa ĩnĩ kwĩna ma house girls matindaga na ng'aragu. Ĩni nginya atĩ atĩ indo iria na irio indo iria njega cia fridge ndangĩhutia. Matumbĩ cia fridge sausage ndangĩhutia. Arĩe nyama tũmani kũ ciendagwo arĩe kĩ cia ciana we nĩ arĩe kabici ciake. Kana okorwo nĩ ekũrĩa ini rĩu rĩkorwo nĩ gũthũka rĩrenda. Wega. Ciana nĩ hũni. Ayai. Mũno anjigue gũkweciria ndĩhanaga. Nĩ ũmũkinyĩirie ithatũ. Wakuo mũrĩhaga kĩ? Ketwarie ũhoro ũcio mande. Ketwarie ũhoro ũcio mande. Ketwambe tũthiĩ na Jomitech. Jomitech currently rĩ tondũ he mũthikĩrĩria ũragũthikĩrĩria na no ende kũmenya nĩkĩĩ wĩkaga wĩkaga atĩa rĩ thaa ici? Gwa thaa ici niĩ nduraga bodi cia rori. Aha, ĩyo nĩ mĩĩrĩ. Ĩyo nĩ mĩĩrĩ. Ĩĩ. Ngari cethi tũciĩtaga cethi ĩkiuma gwa kambuni ndĩkoragwo na mwĩrĩ. Oh. Aca. Really? Yes. Ndĩũkaga ĩ complete? Gũtirĩ ngari yũkaga Kenya ĩ complete. Yũkaga na mũtwe iside ya mbele pekee? Yes. Ona ũkoraga ngari nyingĩ ciĩkagĩrwo assembly Kenya so ciũkaga ciĩ parts. Aha. Rĩu ciakinya Kenya cikanyitithanio. Aha. Cianyitithanio igekĩrwo magũrũ. Rĩu kumania na hau rĩ Aha. itigũkĩreherwo Jomitech. Oh. Na niĩ ngamĩkĩra mwĩrĩ. Aha. Ĩĩ. Hau nĩtũgũka ngwendaga kwamba kũmenya ũrĩa wĩkaga thaa ici. Nĩ twathiĩ Rũirũ. Nĩ twathiĩ Rũirũ. Twathiĩ Rũirũ gwĩka atĩa? Gĩthũrai-inĩ nĩ kwanyiha. Ĩĩ. Na ũmenye kĩoneki njugaga kĩhana mwana. Kĩoneki gĩthiaga we nĩwe ũbatiĩ we nĩwe ũbatiĩ gũgĩ shape. Niĩ ndarora gĩthũrai na kĩrĩa ndĩnakĩo ngona itiratwarana. Rĩu nĩkĩo ndathamire ngĩthiĩ Rũirũ ngĩona handũ at least harĩ fenced wega atĩ ona customer okĩte rĩ nĩ arona handũ hau ti horu. Na ndathiĩ ho wĩra no wanyumire thutha. Tondũ niĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie atĩ ngĩruta wĩra rĩ I always say quality matters. Hau nĩho key. Hau nĩho key. Na maita maingĩ nĩ njugaga niĩ ndikoragwo na tamaa ya mbeca. Aha. No ingĩhota kũruta wĩra mwega mbeca nĩ ngũciona. Tondũ rĩu kĩrĩa kĩratũthũkia we Kenyans tũtikoragwo na bata na wĩra tũkoragwo na bata na kĩ? Na mbeca. Na mbeca. And it's supposed ĩkoragwo ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ opposite. Wĩra mwega nĩguo ũrehaga mbeca. Yes. Rĩu niĩ ndathiĩ Rũirũ na ngĩkĩambia wĩra na reke njuge atĩrĩrĩ na nĩ njugaga maita maingĩ. Biacara nĩ mbara. Ti biacara nĩ kĩ? Nĩ mbara. Angĩkorwo wĩ mũndũ ũkuaga ngoro thĩinĩ wa biacara ndũngĩhota gũ succeed. Aya, aha. You can't. No niĩ am a fighter. Niĩ ndiũĩ gũkua ngoro nĩkĩ. Na kũu mũtarenda gũthiĩ kũrĩa irĩma-inĩ, kũu kũritũ, kũu mũratemengwo moko, kũu mũragĩra, kũu nĩkuo nyendaga kũgera. Tondũ ona Gĩkũyũ kiugaga thahabu njega yumaga kũ? Ĩgeragio na Mwaki-inĩ. Ĩgeragio mwaki-inĩ. Niĩ ndathiĩ Rũirũ rĩ, wĩra nĩ waongererekire rĩngĩ. Na ngĩona he makinya batiĩ gũkinya. Kambuni ici aya mendagia ngari rĩ, ingĩmakinyĩra atĩa? Oh. Ona Nĩguo marehe ngari. Nĩguo mandehere ngari rĩ, requirements ciao nĩ irĩkũ? Ndĩ Rũirũ, ndarora kĩwanja kĩrĩa ndarĩ Rũirũ rĩ, tondũ nĩ gwĩ challenges ndarĩ nacio nyingĩ mũno na kũnyarirwo na kĩ na maũndũ maingĩ. Ngĩetha kĩwanja, ngĩthiĩ harĩa thutha wa Spar Mall kana Kimbo. Hau nĩho ndonire ngari ya mbere kuma kwa kambuni. Tondũ kĩwanja gĩakwa gĩtiarĩ na maũndũ manene, no nĩ ndageretie gũkinyia requirements cia kambuni. Rĩu twĩ 2021 nĩho ndona cethi ya mbere gokĩte ũguo, niĩ ndionete rĩngĩ. Ngari njerũ rĩu cua. Ngari njerũ cua. Ĩrenda body. Ĩrenda body. Niĩ ndatura ngari rĩ, nĩ hagĩire na challenge ya kũrĩhwo. Tondũ rĩu ngari ĩyo yarĩ ya asset finance. Nĩ kuga atĩa? Ngari ĩno ĩfinanceitwo nĩ bengi, so ndarĩkia bodi batiĩ kũrĩhwo nĩ bengi. Niĩ ndĩna idea ta ĩyo. Aca. Hau nĩho ndahingũrire account ya bengi. Nĩ Ndwarĩ gũkũ kũngĩ guothe. Aca, niĩ ndarĩhagwo mbia na M-Pesa. No rĩtwa rĩ, rĩtwa no rĩrathiĩ rĩgĩkagwo atĩa? Rĩkĩmenyekanaga. Rĩkĩmenyekana na rĩkĩrĩmagĩrwo. Na he mũndũ ũrĩa mũndũ wa bengi no wandeithirie kũrũmĩrĩra procedure icio na gũkĩgĩa na account ya Jomitech Fabricators. Rĩu nĩ magĩa na confidence. Na niĩ nĩ ngũtura kĩndũ kĩega. O kĩrĩa ndĩratura up to date. Yes. Kũrĩa wanengerwo, kũrĩa wacokire ũgĩka atĩa nĩgetha bengi ĩtĩkĩre gũkũrĩha? Ndiakĩhingũra account. Requirements iria maugaga githĩ ndiacibuata. Makĩndĩha mbeca. Na rĩu ngĩambia kũreherwo ngari. Na ngari nĩ igũka igĩrĩ ithatũ, no ndarĩ na a challenge. Mwaki wa thitima warĩ single phase. Na yendaga thiri? Ĩrendaga thiri. Unajua two face na three face na single face. Kore wacinĩrĩra mũndũ ũyũ. Rĩu ndĩ Kimbo, rĩu ngĩona rĩu rĩ, gũti, ndirĩ na hinya wa gwetha transformer kana kũgucia three phase ndeha. Ũrehe hau. Ngĩambia kwĩciria ũrĩa ngwetha kĩwanja kĩngĩ. Oh, nĩ raithi gũthama. Nĩ raithi gũthama, njethe kũndũ kwĩna transformer kana kwĩna raini cia kĩ, cia three Three phase. phase. Tondũ niĩ harĩa ndarĩ nĩ ndarĩ mũico. Niĩ ona ndathamĩra kũu rĩ, nĩ ndarigirwo, ndeyũririe nĩ gũcoka ngũcoka na thutha ĩ. Tondũ twageririe gũcina na thitima ĩyo ĩkĩrega. Ĩkagũa. Twathamĩra ĩkagũa. No harĩ ũrĩa twamĩ upgrade-ire. Wakarĩria anga nĩ ũrĩ wacina. Korutĩte mawĩra maigana mũndũ. Harĩ ũrĩa twamĩ upgrade-ire na ngĩhota kũruta na macini ithatũ kana inya. No ndĩo kũu mĩethere-inĩ, no ndĩrona kĩoneki njĩmũrie kĩhana kĩ mwana. No nginya gĩthiĩ gĩkĩreragwo, gĩgĩcĩpagwo. Nĩrĩo ndonire kĩwanja o hau ndakuhĩrĩirie. Na ngĩwathamĩra kuo. Rĩu wathiĩ kũ? Ũrĩa area cia- Ndĩo area cia Kimbo. Na ngĩthamĩra kũu. Na ngĩruta wĩra mwaka wa mbere wa mwaka wa kerĩ. Rĩu niĩ ndamenyekana Jomitech. Rĩu twĩ 2023 nĩ hau, eh? 2023. Na nĩho ndonire wĩra ũyũ nĩ mũingĩ. Ngĩra my brother wĩtagwo Mark Gĩthaiga. Na no njokie ngatho mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ tũteithanĩtie nake. Na nĩ okire na akĩona hena potential tũrutithanie wĩra. Na rĩu 2023, 2024, nĩ tũrutithanĩtie wĩra nake. Tũkĩuma rĩu mwena wa Kimbo. He mbura yaurire 20, kwarĩ 2023. Kũrĩa twarĩ gũkĩhana ta kwa flood. No niĩ nĩ ndeba, niĩ ngoragwo ndĩ, niĩ ndibangagwo. Ndũbangabangagwo. Niĩ ndietagĩrĩra kũbangwo. Ngoragwo ndĩbangĩte, so nĩ ndethete. Ndũbangabangagwo. Nĩ ndethete gwa gũthamĩra Nĩ Rwai. wonaga mbere Niĩ ngoragwo hanini. nĩ nyonaga kabere gũtanahĩtana rĩ ngoragwo bangĩte wĩra. Ndagĩthamĩire Rwai. Rwai nakuo niĩ hingo ciothe ngoragwo ngĩthama tondũ one space ĩrĩa ndĩ nĩ ĩranyiha. Nĩ hakundera. Nĩ hakundera. Na nĩkĩo ndathamĩire Rwai. Ningĩ nĩ ndarora barabara ĩyo ya Eastern Bypass nĩ nĩ njega. Nĩ ngũhota gũkuhĩrĩria customer kana connection. Bara ĩyo ndĩrĩ jamu. Na nĩkĩo twathamĩire Rwai. Na nĩ twagĩthiĩ nĩ twambia wĩra Rwai. Na ndũĩ no ndĩrathiĩ no tũrathiĩ tũgĩcĩpaga Rĩu nĩ- kĩoneki twĩ hamwe. Na rĩu twaruta wĩra mwaka mũgima rĩ nĩ tuonire tũhingũre branch. Oh, aya wakinya nginya ha branches rĩu. Yes. Mwana nĩ aciarire. Mwana nĩ aciarire. Mbia rĩu nĩ ciambia gũka. No tũregia gũtirĩ mbeca. Ai. Gũtirĩ na mbeca nĩ ũiguaga kũhorania kũruta mwena ũyũ ũkarehe mwena ũyũ ũkaruta mwena ũyũ ũkarehe mwena ũyũ. No nĩ tũre sustain. Tũtirĩ mbeca iratigara. No nĩ tũra nĩ tũreka Mũrarĩa, nĩ nĩ tũrarera mũranyua. nĩ tũrarĩa tũkanyua maica ma mũgakoma. kawaida na tũgakoma na ciana igathoma. Na nĩ twakinyire handũ tondũ system ĩrĩa ndarĩ nayo my brother agĩũka rĩ yarĩ na mathirĩ maingĩ mũno. Marũni. Mabengi. Marũni. Marũni. Niĩ mũthenya wa ũmũthĩ no mũndũ ũratũthikĩrĩria Kenya ng'ima ndĩramũ encourage ndĩmwĩre atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. And you can start from nothing And you to become something. Na ndũkanagie thĩinĩ wa maindi yaku ndũkanagie na kĩndũ gĩtagwo the spirit of giving up. Tondũ ona kũrĩ kũritũ atĩa niĩ ndirĩ ndakua ngoro ona mũthenya ona ũmwe. Rĩu my brother nĩ anjĩrire tũgĩe na two system yakwa ĩna mathirĩ maingĩ twambie ĩngĩ thĩinĩ wa Jometech. So niĩ njoke na thutha ngĩrĩhaga mathirĩ Nake. nake athiĩ na mbere tũgĩthondeka the new system. Na system ĩyo nĩ njuge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yatũteithirie. Tondũ nĩ twakinyire handũ tũkĩona kũhingũrwo branch. Na nĩ twacokire o Kimbo. Oh. Na twacoka Kimbo we no wathire Kimbo na niĩ ngĩtigwo Rwai. Na wĩra ndwanyihire. Wĩra nĩ waingĩhire. Na rĩu tũrathire na njĩra ĩyo tũrona rĩu rĩ Nĩ tũrũgamire. nĩ tũgimarire. Mũndũ nĩ arenge nĩ akue rũru rwake eke atĩa? Ebange. Ebange. Rĩu nĩ tuonire nĩ wega nake akona kambuni yake ĩtagwo Macoms Engineering Limited. Oh. Na niĩ ngĩtigwo nakwa ĩtagwo Jometech Engineering Limited. Rĩu kambuni yake ya Macoms mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩrũgamĩtie. Na Na Jometech nake nĩ ĩrũgamĩtie. wĩra ũhana atĩa? Wĩra nĩ mwega Gwĩ sawa? kabisa. Ũyũ nĩwe wa mbere kuga ũguo. Eh, for the first time. Ngai. Niĩ ndingĩ complain wĩra tondũ niĩ ndatigwo Rwai rĩ harĩa ndigire hakĩihũra gũtirĩ na space. Kĩndũ kĩa mbere ndambire kũ upgrade nĩ mwaki. Ũrĩa wa three phase rĩu. Ĩĩ tondũ ona ũrĩ wa three phase kĩmbo ũrĩa ndekĩrĩte nĩ augire ndĩrenda wĩra. Macini ndagũrĩte ikĩhĩa ciothe. Ngĩambia gũthondeka a new system. Na ngĩ upgrade. Niĩ ndĩmwĩraga na ndamwĩra mũthenya wa niĩ ndietagĩrĩra kũbangwo. Ndĩ o hau ngĩona rĩu ndaga gwetha garage ĩngĩ ũyũ wĩra nĩ ũkũra. Na o hau hau nĩ ndĩrahingũrire garage number 2. He. Maita matatũ meyo twĩ nayo. Now. Kengũrie atĩ maita matatũ ma Ĩyo ĩho. Ĩyo ĩho. Ũnene. Nene. O ũrĩa wambĩrĩirie na Gĩthũrai. O ũrĩa ndambĩrĩirie na Gĩthũrai. Ũyũ waumire gĩũka welding. Ĩĩ. Wĩra nĩ wĩra. Wĩra nĩ wĩra. Rĩu wĩra wa gwĩkĩra ngari kana marori mbũndi rĩ. He mũndũ rĩngĩ nĩ aiguaga ena rĩtana ta rĩu. Na rĩu we ũkoretwo kũu industry-inĩ wĩ gatagatĩ kuo rĩu. Mũndũ ta ũcio rĩngĩ no arigwo mũndũ ambagĩrĩria atĩa. Basics nĩ irĩkũ? Confidence. Kujiaminia? Kujiamini. Tondũ niĩ njugaga mbere na thutha gũtirĩ mũndũ ũngĩ njetereire tiga niĩ na Ngai wakwa. Kĩrĩa gĩtũmaga tũtiga succeed thĩinĩ wa biacara nĩ gwĩtigĩra, tondũ biacara nĩ ĩkoragwo na challenges nyingĩ mũno. Rĩu waremwo nĩ kũ accommodate those challenges, nĩ honaga mũndũ nĩ ahinga wĩra atoĩ aratigĩtie kũ ĩtagwo thururu. Aratigĩtie gũtheca thururu ĩmwe one ngũrũndi. A give up at the last minute. So niĩ ndikuaga ngoro. Yes. Nwaigua bata nĩ confidence. Yes. Confidence. Nĩ kwĩĩtĩkia, Kwĩĩtĩkia. kujiaminia. Ũcoke niĩ nĩ njugaga niĩ ndirĩ tamaa ya mbeca. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩni sustain thĩinĩ wa wĩra ũyũ nĩ kũrutĩra customer wĩra mwega. Warutĩra customer wa mbere wĩra mwega, akũheaga kĩndũ gĩtagwo referral. Agoka na angĩ atatũ. Agoka na angĩ atatũ. Wĩra ũrĩa ndĩ naguo today ũciarĩte through referral. Na nĩ ũndũ wa wĩra ũmwe mwega. Na nĩ ũndũ wa wĩra ũmwe mwega. Ta rĩu he customer wahete wĩra 2019. Nĩ aracoki last week nĩ araheire wĩra ũngĩ na ndĩraruta. So thĩinĩ wa sacco yaku ũkamĩka sure customer akiuma workshop gwaku nĩ satisfied na kĩrĩa wamũhe. Yes. Tondũ atuĩka satisfied. Yes. Nĩ ribaro. Nĩ na wakwĩra referral. Mũndũ ũngĩ ndĩra Ndakũhe. angĩkorwo nĩ gĩtĩ ndĩrathondekeirwo handũ fulani, Ĩni. angĩkorwo nĩ kanyũmba ũraka wĩ contractor, kanyũmba karĩa gathaka makona makoria no ũrakire kanyũmba kau. Yes. Tuache tamaa ya pesa. Tuache tamaa ya pesa. Tupende kazi kwanza. Tupende kazi. Kazi ikiwa mingi na ikiwa mzuri, pesa itakuja. Ni he ka formula hũthagĩra. Nĩ mũkwenda gũkamenya? Yes, yes. Niĩ njugaga product yakwa tondũ nĩ ndereirwo Gĩthũrai. Gĩthũrai he nyanya ũroraga ũguo ndũngĩmĩtigithia. Rĩu niĩ njugaga atĩrĩ, ngũ create demand atĩ ndatwara product yakwa thoko ĩhana nyanya ya Gĩthũrai, tũrateng'era hau gwĩka atĩa? Kũmĩgũra. Kũmĩgũra. Ũguo nĩguo biacara ĩhana. No twateng'erania atĩ nĩ mbeca tũretha, gũtirĩ hĩndĩ tũgaciona. Na nĩ nĩguo andũ aingĩ tũhana. Nĩ mbeca. Eh, nĩ Twenda ndũ mbia. nĩ mbeca. Kĩo ũkora- Tũbatiĩ twende wĩra. Wĩra ũrehe mbia. Wĩra ũrehe mbeca. Na gũtirĩ hĩndĩ system ĩyo ĩgathira. No wateng'eranie na mbeca, wateng'eranie na mbeca, ũmenye hena tamaa thĩinĩ waku. Koguo ũkariganĩrwo kũrutĩra customer wĩra mwega. Thaa ici nĩ wandĩkĩte andũ? E, nyambe ndĩmacokerie ngatho andũ acio nyandĩkĩte, tondũ niĩ ndĩmeraga niĩ Jomitech ti niĩ. Niĩ ndĩ mũruti wĩra number one wa Jomitech. Andũ acio nĩ tũkũranĩtie nao. Nĩ ndĩramacokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa harĩa tũkinyĩte today. Yes. Wĩna andũ ta igana? Ndĩna andũ ta 100. Me wĩra? Me wĩra. Daily, daily, daily. Daily basis. Andũ 100? Andũ 100. Ĩ Ngai haija. Niĩ he kĩũria ndĩyũragia. Kenya ĩno mwetereire a mamĩthondeke tiga ithuĩ? Kenya nĩ yao? Nĩ itũ. Nĩa mabatiĩ gũthondeka? Nĩ ithuĩ. Yes, twake bũrũri witũ. Kĩrĩa kĩrĩagwo gwaku ũmũthĩ nĩ mbũndi. Nĩ mbũndi. Cia marori. Kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo. Nĩ mbũndi. Mbũndi cia rori kũhakara gwĩka nĩ twĩkaga nginya to mbũndi njerũ tũturaga. Ona iria igĩte na accident. O kũrũnga. Kũrũnga. Ona iria nĩ ngari ikara ta mwaka kana mĩaka 2 nĩ ĩhũragwo rangi. Mawĩra macio nĩ tũrutaga, so tũndindira na mbũndi njerũ. Ona ici cirutĩte wĩra nĩ tũciĩkaga, nĩ tũcicokagia riko ngĩaria Gĩkũyũ, riko igatuĩka njerũ. Yes. Wĩra nĩ wĩra, wĩra nĩ wĩra. No ũrarĩra ũcoke wandĩke andũ makĩria 100. Ta imagine na kĩrĩa ũreka nĩ gwĩkĩra mbũndi ngari Mwĩrĩ. Mwĩrĩ, ĩĩ, nĩ mwĩrĩ. Nĩ mwĩrĩ. Gokaga geka I didn't know ndĩciragia ciũkaga ihana ũguo nginya kĩrĩa nginya matata. Ciothe. Ona tata yũkaga na mũtwe mũtheri. Indians marehaga tata Kenya ciĩna mbũndi. No nĩ kũrĩ ciũkaga No nĩ kũrĩ ciũkaga Itarĩ. itarĩ. Tata nĩ icio nĩ mau nĩ ũthondekaga ma ma kĩ- ma Tiba, tiba? tipping tipa nĩ tũratura. Gũtirĩ ngari, gũtirĩ bũndi tũtaratura mũthenya wa mũthĩ. Thank you, thank you Jomitek. Ndagũkũrekereria na nĩtwathoma kaũndũ wĩra ũcio ũraruta amba ũramate guo tiga kũrora mbeca. Yes. Mũndũ wĩna mũkawa na andũ mekĩraga nginya mboco nyamũ cia kũimbia. Ciĩkĩragwo na igata cihĩange. Igata. Andũ magagĩka atĩ nda wainũka ma ũkarara citini tondũ rĩu kũrĩa bedroom. Andũ ciugo ithatũ kana inya cia kũrĩkĩrĩria Jomi. Ni no njokirie ngatho. Ĩĩ. Kuma o kũrĩa ndereirwo to wa mbere niĩ Ngai nĩ atũrathimĩte. Na niĩ thaa ici ndirĩ aciari. Oya. You're an orphan, pole. No ndikĩroraga hau. Ndoraga kũrĩa ndorete. Na encourage andũ arĩa marambia biacara. Nĩ ĩtĩkaga time before it pays back. So tũtigakue ngoro. Ona kwaritũha atĩa. Tũikare o ha. Tũikare o haha tũtindĩke. Rĩu niĩ ndĩracokeria ngatho andũ arĩa manderete kuma o gĩcagi. Na no ndĩmwĩhoe ngeithie andũ erĩ kana atatũ. Ĩĩ, ngeithie andũ erĩ atatũ. Ĩĩ nĩ tondũ ngiumĩte mwena wa Endarasha. He mũtumia warĩ mũrata wa my mother. Etagwo nyina Mbitĩ. Harĩa arĩ ndĩramũcokeria ngatho. Nĩ tondũ wa makinya anakinya. Na ngacoka nĩ ngũcokeria my brother wĩtagwo Mark Gĩthaiga. Na onake nĩ atũmĩte nginya harĩa nginyĩte. Na mwarimũ wĩtagwo Mr. Nduhi wa Gakanga. Andũ acio ndingĩriganĩrwo. Plus ndingĩhota kũgeithia andũ othe. Na itũra rĩa Gakanga entirely. Ndamacokeria ngatho. Na andũ arĩa angĩ ingĩcokeria ngatho nĩ aruti wĩra a Jomitech Fraternity. Na ndĩramwĩhoya tũkinyĩre o hau. Tondũ kambuni ĩno nĩ ĩkũneneha. Na nĩ tũkwandĩka andũ wĩra. Na andũ mende wĩra. Icio nĩcio ciugo iria ingiuga mũthenya wa mũthĩ. Na nĩ ndacokia ngatho wa Karĩndĩ Kamonde. Nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. He mũndũ wanjĩra ngũria atĩrĩrĩ, wa Karĩndĩ njũrĩria Jomitech kana nĩ agũraga mbaũ cia chassis. Nĩ kĩrĩkũ ta kĩu? Ngari nĩ ĩkĩragwo mbaũ cia mahogany. We ndiũroĩ ũguo? Ndiũĩ. Nĩ twĩkĩraga mbaũ cia mahogany. Nĩ tũgũraga rangi. Angĩkorwo he mũndũ ũrendia rangi wega, niĩ ndirĩ na ubaguzi. Ũhũthagĩra materials ta irĩkũ ũguo nĩguo mũndũ Haya, wĩ nacio ũrakũigua nĩ handũ? hũthagĩra mbaũ, nĩ hũthagĩra rangi, nĩ hũthagĩra indo ciĩtagwo cutting disc, nĩ hũthagĩra rodi, nĩ ngũraga indo cia wiring, nĩ ngũraga matawa. Indo icio ciothe wacinyitithania ituĩkaga ngari irathiĩ bara. Yes. So mũndũ ũrakũigua na ũkorwo na supply ya indo ta icio. We are creating opportunities. We are creating opportunities. Nĩ ũgũtũhe namba? Nĩ ngũmũhe namba. Na he mũndũ ingĩariganĩrwo. Nũ ũcio? Wĩtaga mũrebi wakwa. Nĩ ũrĩ mũrebi wĩra-inĩ? Ndĩ mũrebi wĩra-inĩ. Tajiri. Ndĩmwendete mũno. Tajiri mtoto. Tajiri mtoto. Ngoro yake nĩ theru. Wow. Nĩ ndĩmwendete. Wow. Hatirĩ ciugo ingĩ. Nĩ ndamũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ na akinyĩre hau. Anyue biũ. Ĩhĩ, ndingiuga anyue biũ. Akinyĩre hau. O kĩwĩra. Kĩwĩra. Nĩ ndĩmwendete mũno. Thank you. Namba yakwa nĩ 0705 656 398. Yes. Ta mĩcokere rĩngĩ. 0705 Kambia kũhũra. 656 ndingĩhũra 398. Bas. Mũragia nĩ tiga hũra. Ndeterere hau ona. Rĩhũrwo. Tikũhũrwo hau ũmake. He mũndũ auga atĩrĩrĩ Jomitech. Asanteni, nimewasikiza. Hata mtu akiajiriwa afanye kazi kama ni yake. Hiyo kazi haina changamoto mingi na Mungu aendelee kumbariki, ni role model wa watu wengi. Wow. Amuthikiria he bata ũmenye Jomitech ti mũkũrũ. He's such a young man. Wamũigua, I wish no ũhote gũthiĩ kũmuona live. Wone he's such a young man. A very young man. Gwĩtũma na kwaga kũiga mbeca mbere. Ĩ, wĩra quality ya wĩra nĩguo andũ aingĩ kau nĩko mabatiĩ gũthoma. Itiguo? Quality matters. Wĩra. Shortcut iria ciĩ gũkũ njama ya Wĩra. Ngai. Ati niulizie hiyo body ni pesa ngapi? Sinalikanaga na Namba gari. namba rĩu ndakĩoya namba. Ini ini. Rĩu mamũhũrĩre. Ĩĩ. Message icio ciothe mũndũ rĩu wothe wĩna kĩũria kĩa Jomitech rĩ Mhm. agũkĩmũhũrĩra. Nĩakũmũhũrĩra maarie. Very good. Thank you Jomitech. Ningĩ ona online twĩ kuo. Oh. Twĩ TikTok. Jomitech, ah? Jomitech, twĩ Facebook, twĩ YouTube. We are everywhere. Thank you baba. Asante sana. Twacokia ngatho. Na no ndathomera ho. Asante. Nĩ hega. Thank you. Thaa mũgwanja mũthikĩrĩria tigarĩtie ndagĩka 15 mũciĩ ũtugino tana Inooro FM na asante sana SMS nyingĩ mũno. John Waka Headman, asante sana. Wakerinde bwanangu anafanya kazi ya welding, ako na moto yake na grinder. So anaweza jiwekea yake. Ĩĩ niĩ You no ambĩrĩrie see? bata nĩ kwĩjiamini. Mũthikĩrĩria Bata nĩ gwĩtũma. nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ mũthikĩrĩria na twĩraga. Wega. Itiguo? Ĩĩ nĩ ũthiĩ akĩrĩ ngirainda. Exactly. Ũyũ ambirie nake. Exactly. Nginya ciake ndarĩ imwe. Yes. Ũyũ ona nĩ mwega tondũ ena yake. Ĩĩ. Ũyũ ũkombora akombora. Ĩĩ. Nĩ mũndũ inspired. Where you are nĩnjũĩ you are inspired. Gũtirĩ handũ ũtangĩambĩrĩria. Bata nĩ gũkorwo na discipline na gũkorwo na confidence. Usiondokee. Ona Meshaki arauga nĩenda body. Hũra thimũ ĩyo waheo. Nũrenda. Meshaki Ongero. Olivia Kefas agĩthoma. Okay. Andũ marauga Mwĩtagwo ngumo Steve ndĩigana Touch. mwene. Steve Touch onake nĩ athoma. Marauga ngumo ndĩigana mwene arĩa me gũkũ mwena wa Facebook. Aromenya mũhuko. Ngai. Rĩu nĩ magĩtiga na ngumo ĩ. Maromenya mũhuko wake ndũiganaine nake nĩ mũnene. Tegũkagwa kuma. Thank you mũthikĩrĩria. Wow, asante sana. Thank you, Weswe. thank you. Thank you. Na andũ marakwĩra atĩrĩrĩ haha nĩ waka wega nĩ kwambĩrĩria operation okoa House, nani? house girls, House eh? girls. Ndamuona by the way. In fact nginya SMS nĩ nyingĩ mũno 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 haha. Cia house girls. Naitwa Irene nalipwa 6k. Kazi ni ngumu na ni 6k jamani. Guy. Mimi nalipwa 6000 na kuna watoto wawili vichwa ngumu na sijalipwa for 3 months na nikifanya makosa anapiga kelele vibaya sana. Aiya, eh. Mimi nalipwa 8k ama shamba boy naongoja niongezewe ile 12% ile president alisema. Oi! Njamitakinyĩrorio nĩ ahiki kawe mũhikaniu. Ĩ nĩ atige atwĩra. Ĩ nĩ atige atwĩra. Nĩ atige atwĩra nĩ maroria. Ĩni nĩ ahikanirie hihi ena mũndũ. Aya kũu nĩ ũrũgire. Ĩni nathiĩ personal life tondũ ngwendaga twarie haha wĩra nĩ wĩra. Ĩ. Njomiteka amenibamba sana kũhora wa moyo asante sana. Nĩ wagĩire andũ? Andũ ndĩ nao. Ah. Tũgũkĩaria. Anjoki mũrĩgĩre. Anjoki mũrĩgĩre. Acemaire wega. Aya. Kana ti mũndũ ũkũrĩtie nĩwe ũroria wa karĩra. Acemaire kũria. Akorwo nĩwe ũroria kidogo kidogo. By the way, SMS icio rauga cia house girls na house boys na nginya andũ a mũgũnda me gũkũ aingĩ Nĩ aingĩ mũno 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 mũno. Mũno. Ĩ. Na Mande- nĩ tũgũcaria ũmwe wao amarĩ Yes. oke gũkũ uge mathĩna In marĩa fact, mageragĩra. angĩkorwo no hote gũka kwarĩrĩria house girls. Ĩ. Namba yakwa nĩ 0723. Rĩkia nĩ ũkũmenya ũrĩa gũgũthiĩ thutha ũyũ. Nĩ ndiaheanire yakwa haha ithe nduonire ũrĩa gwaikarire. Atĩrĩrĩ. Hi Wakarende. I'm not a nanny, but I have one. I treat her like my own. What I eat with my kids, they eat too. Watoi wako shule wote na ako kwa nyumba peke yake, nalipa on time, bora kazi yangu ifanyike ifaavyo, na job ni kupika sapa, mostly kuosha hao bedroom yao, sitting na kitchen, na kufua na kupeleka huyo mtoi mdogo shule na mũrĩhaga 7,000. Nĩ ongererwo. Aongezewe. Ona ũcio nĩ ongererwo. Nĩ ongererwo. Aongezewe. Ona ũcio nĩ ongererwo. Haya. No ngarĩ wĩra ararega. Angalia huyu amekaa miaka 9 bila salary. Miaka 9. Ngira ũyũ nĩwe tũrĩ bata nake. Acha. Nake araruta onake aka. Nginya agwetete mbarĩ ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Ndingĩmũgweta. No nake ngarĩ ona gathĩna. Mĩaka 9 ũrĩaga kĩwe. Ũtarĩ andũ anyu. Ehe wakarĩ ndĩ twaria ũhoro wa Ona ma. harĩa rĩu. Mĩaka 9. Ona ũtagĩbatiĩ kũnina mĩeri 3. Ũtekũrĩhwo. Ningĩ. Niĩ niĩ ngĩndĩra ndakaga rĩ nĩgetha tũthiĩ kwĩ Aunty Fidelis rĩ niĩ ndakagĩra niĩ ngĩaka nĩ ndakũroraga na ndiakagĩra andũ athomu. Nĩkĩ? Tondũ matihotekaga gwĩtĩka mbia. Niĩ ndendaga mũndũ ndĩragĩra mbia ciakwa na nyundo. Hĩndĩ ndathiĩte gwakĩra wakiri ndiamenyaga nĩ wakiri. Hau nĩho ndatigire gwakĩra andũ athomu. Niĩ ndakagĩra andũ a kwĩyũkĩrĩria. Ndagĩra mbia na nyundo niĩ. Nĩkĩ ũtarathaka? Mbia ciakwa ciũkaga na nyundo. Ndiramenya nĩkĩ macini ĩno nĩrani frustrate. Ĩyo ya 12:30 ĩkirĩte gũkira ĩkirĩte menyamaza G. G. Uga na kanua. Menyamaza G. Uga na kanua. Niĩ ndiakagĩra ndambaga kũria mũndũ. A Olivia Kevas. Marakarire nĩ kuoma rĩu akorwo ena mũndũ. Nĩ kwaniara kidogo. Kwanja Witeki nĩ mũhikanu. Ũkĩte maikarĩte yes. Araya makoragwo marĩ o Njoki Mũrĩgi. Maikarĩtie Njamiteki magĩciria cingo. Atĩ nĩkĩigire. Akĩheana namba ũguo egũkorwo hi baby. Hi handsome. Acha mũtigathũkie mũciĩ wene. Nĩ mũngĩka no kwaria nake no akũhe. Ndũkawarĩrĩrie no ũkona guo nĩ ũrendwo ũthũkio. Mwene no mwene guo. Nĩ arenda ũthũkio. Ndũngĩka no ũmũcarie aje kũheaga wĩra wa moko mũthenya ũmwe mũthenya ĩrĩ ũkona matatũ ũkarĩa. Riganĩre na mau. Ĩni. Nĩathaka? Aca nĩ arega reke thake highlights. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mĩhang'o ya ũikia wa kura gũthiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Emurua Dikirr. Nake nayo mbunge ya Senate gũtetera itemi rĩayo harĩ cira wa kũhagũra Rigathĩ wa Gachagua. Kĩama kĩa UDA kũneana tigiti wakĩo kũrĩ Samuel Muchina gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Olkalau. Macio na mangĩ maingĩ Fidelis Wang'ang'a nĩ aroka haikĩhanda thaa 7 rĩtigĩtie o ndagĩka nini tu. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101. Ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Bas. Ageithio nĩ ikua wa mboci. Ndagĩũka gwa kũiguo. Kuma Nĩ wa kuonwo. Ndakwenda Nĩ wa kuonwo. kuonwo. Andũ a kuonwo ndĩ mationaga ta tũrĩ ũndũ tũhana. Na nĩ nĩ mehana. Ona mũthiĩre wao nĩ ũkoragwo ndũhana andũ a rendio. Nginya mwĩhumbe ndona arĩa ndungĩte thuti. Akĩndunga nginya macho-inĩ. Nĩ ũkwenda kwaria rendio-inĩ kana ũkwenda o kuonwo? Ndikĩrĩ andũ a TV. Nĩ marĩ arajĩ ya rendio. Andũ a TV. Ikua wa mboci nĩ Andũ a ta Inooro TV. Ngĩkĩmona kũu. Rĩu ũmenye Ikua wa mboci nĩwe. Cemanie na Ikua Mboci. Nĩwe Njomo witũ. Nĩwe Njomo. Athiĩ kũu cemanie na Wakarura. Wakarura gũkũ ndehakaga makeup. Ndiũĩ kana nĩ kũnyarara rendio. Nĩ kũnyarara kũhũthia rendio. Agĩthiĩ TV. No arehaka onu onu. Agĩthiĩ TV-inĩ ahakaga maita merĩ. Cemanie na Mũriũki wa Mũcoki. Rĩu Mũriũki wa Mũcoki nĩ njũgũ na irimũ. Wago. Ũcio ũngĩ nũ? Andũ a Inoro TV. Ĩĩ, ũcio ũngĩ nũ? Njoroge wa Gĩthĩnji. Njoroge wa Gĩthĩnji. Ĩĩ, na Kamau gavana. Kamau agĩũka gũkũ okaga na ma-t-shirt. Ma-t-shirt kwanja- Mahana ũrĩa makwenda. Okaga na kĩngĩ kĩaria haha ũũ njohero-inĩ. Ĩĩ, agĩũka No gĩthiĩ rĩndiũ. TV ma tai. Nĩ kũira rĩndiũ. ĩ. Kũhũthia Nĩ kũnyarara. kũhũthia, eh? Kũhũthia na kũnyarara. Na nduona Michael Njoroge Gĩthĩnji. Njenga. Michael Njenga kwanja twacemania nake manga. No nĩakũndungate? Ĩni piũ. Mwĩte ti mwĩte rĩndiũ-inĩ. Okaga na gĩbethiti. Nĩ kũira. ĩ. Nĩ kũhũthia kũnyarara. Nũ ũcio ũngĩ? Ah, Gĩcimũ. Gĩcimũ nake nĩkĩo tũngĩmũringithania karwĩmbo. No wega haha matirĩ mũkũrinũ. TV yanyu nĩ mũkũrinũ? Matirĩ. Wambui wa Macharia. wa Macharia. Wangari wa Macharia. Wangari wa Karĩa ka Black Beauty. Ĩĩ. Nĩkwenda kũithania Inoro? Eh, Nĩkũhota nĩndakena kwaria nĩ redio-inĩ? kuona andũ andũ a redio mũkoragwo mũhana ũguo mũkaga nginya mũtarĩ nguo obici Na nĩ makoragwo na Haiya. talk back. Igua igua nĩtũkaga twarĩ na nguo obici. nĩkĩ gĩtũma mũhane ũyũ nĩwe kamonde na tũ kambuni ĩmwe nĩndaiguĩte makiuga nĩwe mwerũ kwa Inoro na rĩma nĩndetĩkia ũhoro ũcio Eh, nĩ ndeto njega Eh, Kamwana. atĩ mauga twĩkaga atĩa Niĩ no kũndunga. Nĩmũramenya nĩ Gaka nĩ maraugĩte? gakĩ? Kau gaka ũnyitĩte na guoko? Gaka Gaca gaka ũnyitĩte na guoko? ithuĩ tũtiĩkĩragĩrwo nyamũ ici cia kũnogia mĩtwe Eh. twĩkĩragĩrwo kanyamũ ta gaka kanyamũ wĩ comfortable Kau nĩ ga TV? ĩĩ nĩ ga TV nĩko gekĩragwo gũtũ-inĩ ndũgũtinda ũgĩthikĩrĩria maũndũ mau ũragĩtinda ũgĩkĩra Eh. gagĩkĩragwo ũũ Rĩu nĩ TV, Inoro Ĩĩ, TV versus Inoro FM. ĩĩ rĩu gekĩragwo ũguo rĩu gwĩkĩra nyamũ ici mũtĩ nacio mĩtwe rĩ nĩ tũcionaga bara na gũkũ na anake magĩkĩra bara tũtekũmenya Ĩndĩ nĩ tũkwaria. Nĩ ithuĩ wanyara. Kũhũthia Ngai. Atĩ acio na na imwana. Na imwana igĩtũkana. Igĩkĩra. Iria cigiragio gũkĩra na Ikua, citikagũthwo. basi. na gwathire atĩa Jeff Kuria nĩkĩ ekire nĩgetha ekĩre andũ erĩ mena njarũmi Kwarorire- mararĩa Kwarorirwo arĩa mararĩa. Rĩu rĩ nĩ tũkwaria. Thiĩ Inoro. Ndĩrathoma mohoro mũnene. Thiĩ TV. TV, Inoro TV. Kũhũthia maguta kũhũthia. Wega. We. Atwagĩte. Atwagĩte. Kana mũthenya. Ĩĩ. Na nĩ ũrakũmwo.